ondigeka moyo kangu ku ingona mwisho wa majeneti. Ule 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 na ule nando kanjurange na ondigeka moyo kangu ku ingona mwisho wa majeneti. Aliokiarelirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndakũmaga mwana wakwa gwa tũcambũya. Aliokiarelirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwa tũcambũya. Ule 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 na ule na ndũkanjũrage na ondigeka muoyo kangu ku ningona mwisho wa majeneti. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio nondo ciana ciakairio mutitu. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio akaga nyumba igitharagio nondo ciana ciakairio mutitu. Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciari aitũ meruta igongona atume ũkombo-inĩ wa nyakeru. Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciari aitũ meruta igongona atume ũkombo-inĩ wa nyakeru. etagwo Hinga wa Munyua rũrũ etagwo mutumia wa Kiambu rũrũ wakinyia wega thaa 10:29. Good evening gũkũ ceceni hakuhĩ nawe hĩndĩ ciothe gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩingĩ mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũnyita ũgeni tũcũacũe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu mathaa maya ma thaa 10 tũthiĩ ũguo o nginyagia thaa 1 hwaĩ-inĩ kwa Inoro Thũmbĩ Mwago Rũhuho nĩcio iraikaikania akuo gũtirĩ problem. Generally speaking tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka wa 2025. How you doing? Adeu karibu sana A Topical Tuesday. Tũkwaria maũndũ maingĩ mũno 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 marĩa mahutainie na mũikaranĩrie witũ twĩ ta andũ. Nĩ tũgũikara tũgĩikagia ritho ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre ana ningĩ tũkĩinĩkĩrĩria no tũrĩtigĩrĩra atĩ we nĩ waigua mwago hwaĩ-inĩ mwega o harĩa hothe ũngĩkorwo locally kana internationally. You're welcome. At 2299 Inoro KE Juguna Irimo Official ana karwembo ari gatagate ga kũrĩa gũtũkinyira tũigua neza biyo. Karibu niĩ njĩtagwo Juguna Irimo
njitagwo karwimbo oni karacokire njitagwo karwimbo mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira halo ndiakwire atiri thiko icio no ngiagwakia microphone ndiramenya ari kanyamu karareirwo kihingo-ini wakahutirio guo karagamba kwa Jeff mucie tururi akavenya karwimbo ni aingi riu no ngihoreria microphone ri ai munene ni aramenya ni njukite ndiria guhoreria is extremely useless. Oh yes. Riu ri gwakirwo atia muthuri wanyua kine wathufeni nie na nie ndikiri na uru wanyu ni kwega ri kuhoro ndigwite undu mugeni ati aspase as a matter of fact kuria gwitu twina gikeno kiingi turikitie kwamukira kiheri kigima kia ageni kumana ko kuria itura ria gwitu ri nirigite prestige ni undu aitu mitarahota gutaukirwo nicio muno riu nitukigite na ageni aingi muno aki magurite riu itura riu makaingiha riu ona ndiragithii uguo na barai ngahituka andu megukinya 10 na ndimamenye haiya 10 ni aingi andu 10 utakumamenya itura ri kou ti githurai ameni kou ri kou ti githurai mani ni ukiraga ugakora mai kwanyu matirakinya 7th floor makaga gukinya Wednesday andu othe ni itheru ciangi marathamire ciangi othe ni mathamite riu ri kimakaribisha ni ukirekete mamenye we riu interest yakwa na ndiragera njira iyo ni ngwenda mambe matambure ati we mundu mutugiru ni ngwenda mamenye ati riri uri mundu mutugiru tondu matikiri bata wa gugiuka itura ati matuike moko uguo na matiratambura kwina mundu mutugiru ku witugiragie rimwe njigite uguo ndacokire ngimenya undu ungi ati ikiro ri the extremely worldly ni worldly na nie ona gutuika ndiri religious ri the spiritual koguo ningeragia muno kwirehaniria na maundu ma guku thi worldly ogo ni mutumia ngakorwo na umwe well ngakorwo na umwe for now no ingigagurariria nyina irimu ri ningakimuria na gitio akinjethere muruna na kurehere ari we nigetha mathia nari imwire atiriri o we muingate o we ri kana akuhitiria ukera nyina irimu mutimia uria urandeheire anjikite ta munganirie riu ri wanjirie mundu ndabatie gukona atumia aria ataguraritie wagiririe uguraririe wa mbere riu ugicoke kuguraria ni gutinia kiande it is the same thing utinie kiande riu ucio niguo hiki wa mugikuyu na nduri ndigano umenye uguo aya ũngĩtinĩria mũtimia kĩande ndangĩingatwo ona ngiuma nja wa kĩhiko ndaingatagwo mũciĩ ũcio no mũromo ũgarũragwo no mũromo ũgarũragwo ũgatiga kũrora na gũkũ kĩhingo-inĩ ũkarora na kũrĩa rũĩ nĩgetha gũgĩũkwo ndũrĩ ona ino ni nyumba one murumo wayo ri ofisite thome nigetha mundu aumite na thome ri oke tu arungiriirie mucii oneho muromo uyu ukahingwo murango ucio ri ugekirwo zedi ukahingirwo na nja ugathira kuria nyunjuri agaturirwo murango no ndaingatagwo mugunda ucio murango uyu ukarora rũĩ uremwo nĩ ũguo ukorwo wĩna hinya umwakirio haria kĩanda angiuma nja wa kĩhiko biũ no menye biũ ũyũ araire nja wa kĩhiko umwakirio haria ngurumo nororie muromo na kuu akuria murimo uria gugiukwo ndũrĩmenya no ndaingatagwo that is extreme generosity wita muthuri mwene muciĩ ũcio nĩ wa muhotha nawe rĩ ũrĩa ũrarengerwo kĩande ndangĩhotheka hũthĩkĩte ndwĩna mũndũ
Ndiona mundu akirenga kiande athiana iheci ake iri ngima ona ni iramenya nyina riu biu ni agurwo ari mutimia o muniaraniaru ate ni ari kairetu ati ukarengagira au ati kairetu kena mwana omwe na ni murabanga kugia wake na wagatatu ati koratiniria kiande na ninge muhigire by the way ona tiga kutinia kiande nona nginya kuhikia literally kuhikia kuraciria mundu ri ndiona ta tuiretu ari need fugo turaciri kairetu wakaraciria ki kangicokana kwao ikangeinuka imungire manuo mwambie kwathigithana na ithe mwambie kwirana na ithe atiriri ati wamutwarire ati ucokerio Kenya na harika ni oi mundu ndegona ona agiekana kana twiri norore kana tuna norore biu riri mwikire wakaije tugaka wa maundu ri biu ne kala disafu muthuri tariu ni hakiri kaire ndamenyire kau tutikanyuira njohi na ngira andu gakona kahika gaka no gecoka kwa brother ciako ero njite atiriri kaire tukaure Rona kari form 1 ya mawalimu ya twaruta timega no mage gukenererwo no ni kuri muiretu urora kona ari form 1 ukona ndakahiko kairetu karathi githaka kuna ngugago kana gathia kaitete gaguthire na ngui cia itura ta ithanatu no kana tukuna gathia kamurigo kagikohagwo iguru riaku getagwo kanjoherera na gakumitwo thutha nĩ tũgui tũtandatũ twa itũra gathiĩ kaguĩma kairitu kahamenya nginya kũgaĩra ngui icio maringa ĩno nĩ ya gũthoria yendaga nyama noru ĩno nĩ heo maguta ĩno nayo nĩ ya kũingatithia yendaga handũ hahĩnju ndĩkanore ĩgie hinya nĩ karamenya maringa macio mothe ma ngui kairitu kau ũracoka ũkaracĩria atĩ mwahikania mĩaka ĩrĩ ũkaracĩria na no gakerirĩria gũcokana kwao gakaguĩme ũcoke ũkahikie ũkarehe Nairobi kũndũ gatarona mũnyamũ ũrateng'era kairitu gatakahika ri ĩno nĩ nyũmba ĩ haha naguo mwena ũngĩ hena waya cia thitima karatema mũtĩ ũkagwo hau gatagatĩ Really technique. No, it is a difficult technique. Let me tell you. Na nikarakwira. Tiko bahatica. Karakwira. Nona ruo rungi akwigarura. Ndiraũrekia haha. Uyu urakoma haha. Atiriri, kairitu karacocera na ndari. Gagiatura ruku. Na nĩgateithagia nginya buratha yako gutinia ndumbe ya gitina na power saw. Nĩ kairitu karanyita ũguo power saw. Kaundu ka expect atĩ nĩ mũkarĩa nyama atĩ mũhũne. Ati kairitu nĩ kari form 3 ũguo tamu ya mbere. Na nĩ kũrĩ mũthuri wa hau itũra maniga supply ya gauki. Tondũ gathi gĩthaka nĩgathũaga. Gatinyuaga njohi no nĩ kera mũthuri atĩrĩ ĩyo mĩrati na cokia nĩ ũrabatara thikũ ici thikũ ithatũ na nĩ kairitu o gakari nĩ kaumaga nyũmba ta thaa igĩrĩ ya ũtukũ ũkona kagere yo cocoro ya mũgũnda mani gacoka na ngware cikonia kena mitego yako karenyitĩra ngware na kena mitego kairitu kau ũngĩcoka karacĩrie tene rĩ nĩ gakerirĩria gũcokana kũrĩa kwao kwanja ũngĩkahiki ũkarehe na gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũmwe gakwaga na wakahingĩrĩria tũmaũndũ twa bata karekaga na buratha ciako no karĩkũgia gacoke kwao nĩwega kwamba gũkaũmbucabu mwĩkĩre wako wa maũndũ kwanja ũngĩkona kairitu kararora ũguo gũkũ Nairobi kararora ũguo ngũkũ igĩthĩnjwo gakarora ũguo ũrĩa yathĩnjwo kona kainaniria mũtwe arabuga kauga atiriri karera kada ya guthĩnja atiriri nĩ broiler karathĩnjĩrwo rĩu ĩgĩtira ngiuga kera kada ya guthĩnja atiriri
hau muda guthaga hau akina joint hau na joint ni kuna ate uraki guthaki uraikia guoko kauma na manana kaigangio itirutagwo guo acha kaigangio kagirire kuma mwanya acha kaire tukahure kararegeria kinya muthuri we ndungitinia higo na gatagati acha higo nitemaguo bana tagarura higo yo mani kairetu kurathi njomburi gakaiga atiriri ati ungienda kumenya kanire na mathina ma githuri mundu ahuhaga mahuri kairetu karahuha mahuri uguo makaihura riera Nikoe ati gathuru nikoe githuru nikirindagwo thakame-ini ati kiu gitire njoka mani kairetu mani karoka uguo goka na kanyama winukite na wi muthuri kanyama hanuthu wakanengira kahinyo nginya gatohorete koiga atiriri no aguthwo kahinyo ukaigwa mithia ati hane waguthwo wahenio ni kimenge ndire nyame kuma akare gathia haha wanyitu wahenio na kimenge atiriri ndiroragwo na guku waja ona kala demonstrate ndiroragwo na guku kimenge mahiga ihutagio ng'ong'o mani kairetu karanyita mburi uguo karanyita mburi hanguguru kwa mbere gatonyeria ho guoko gakamioyo wika hana teretira gakameringeringa uguo hotiro nirona kaundu mburi guthagutha guo ikiguru uguo okay ichi eno ndiagite kilo 10 mana ya thimwo ego ka 10 na nuthu atiriri no ni atiriri kairetu kari ndungigurariria acha ndungigurariria umenye waguraria muiretu mutimio ucio ndateagwo abana ucio waku forever and ever amen yuraga ona angigutemenga mutatemegana huko uhiki ucio niguo uhiki wa mugikuyu na ndwari divorce abana riu nikio wona muiretu rika na mutimia ni areka gwa kuririre kidogo nigetha acoke ke atia no riri acoke atinirio kiande no riri weta njira atiriri muiretu munini ri ni abateire kuracirio muiretu munini ri ungithio hande ithigiri na uige kiara ri ndukeyurage murio arekwa kura kure reke akura kure atirige tumatuko tuigana one yonanie yabe yonanie video aumerangi arute true colors oneke kana thiuri ni atuite ni akuhika nduyu uhiki wa kanitha ri uhiki wa kanitha ni utiganago uhiki wa muiko ndutiganago akoni wenda ukinya makinya ma ugiku to ni mugutangana muno na andu aria ugietha makungu magutaririe niki gicokagio na niki gitacokagio ndu kuri kindu gitacokagio uthoni ni kuri indo itacokagio na ni kuri indo igicokagio riu handu horo ucio wothe ri eterera ukorwo utwite itua biu ati uyu ndaraciria udari kundu agathi uyu ori tene na ndugatwitue riu ati wina emotions ati urakaire kana ukenete ati ni uria gukenetie itue riu rienda gutuo hindi ria uri ki uri nomo tondu gwetha indo igiri kiria muno ukwamba wethena ni ukuona kuria thuri ri ni ukuona ni magugutariria kiria gicokagio na kiria gitacokagio kiria ungihio akwaga ri ni gathuri gakura gothoni tu tutionekaga gathuri gakura gothoni ri atia hethe gathuri kaganu piu karumani Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya Unduire Witu. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa. Round 1.
Showa. Tago fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wailimo ule wikaraga kule Boston. Onangogo. Tago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Magarede juguna na karibu maigira. Kada thima ona ekatumamenya maundu maingi. Thank you. Goko kwa Inoro tukoihoragera githari utangitigithia. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to that Ville. Showa. I'm not the sort of person who falls even though you're broke. You don't know it's Tana on the baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, the messenger says so. Showa. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Showa on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Jogona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Tugi showa. Love you. Riu thaa 11 hwaini itigaritio ndagika 11 gukurathikiriria ni ceceni yaku na wenturaigua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro ni njitagwo Njuguna wa Wairimo njitagwo Karwimbo Mukurino kana tutirakena we tukenete muno onehu na andu no maragituma ngeithi na nyuma mutume ngeithi imwe okay ni kada itagwo Wajebue Wajebue ajirire ngugeithi ni wakwa Wajebue ni wa kundu gwitagwo riri Mirangini. Mirangini ni handu njui Nyandarua. Mirangini Nyandarua kwa Wajebue. Twathomana na sani yake etagwo Karisi. Okay. Karisi niho twamenyanire na baba wao muno. Karisi kĩrĩa arĩ harĩ mwarimu wokĩte nĩ arimũ ageni ona makoragwo na Mario Newcomer magĩũka. Kĩrathi kĩrĩa maheo nĩ marĩ kaũgeni. Kĩrathi kĩrĩa maheo rĩ matiko mataũkĩtwo nĩ ciana icio muno. Nĩ kũrĩ tũmũndũ tũkoragwo kĩrathi kwanja 6 na 7 nĩ tũgĩ no tũhunyũku. Ukona kama mundu kau nikerekagiririo uguo ti well groomed no ni kogi na nginya aciari mesawa no ona nguo iria kaheo ri yuga ni mwathoma na ihe ciari ya gaburana nginya njeru ugakora ritwo nginya haha ugakora hari kingikirite shati haha uguo gakara ikikaria shati na ni yahuthikaga ta hakuiga bairo na kiaria giaturikia riu ri ugakora ki mundu ni taki uguo no ni kiugi ni gichopi hari caringi kana tuiretu atheru no umenyaga ndaranyita acokia kiuria
Gwakite mwalimu mugeni na kairetu na ogoro ni kairetu gakiumira thukuru uguo hwaini ri kana tari thukuru gathi ni ta hindi gathie ni guthera well groomed ni thotho mana tuiretu tu tondu no wakoria kiuria umani ani okarekerea muhaka officially mwalimu mugeni mani agiuka no amenye ni twagiagwo muno ni parts of speech noun verbs adverbs riu tutiamenye tutiaiguite kiugo adverb hindi ingi riu mwalimu ageciragia hau ni tukabite riu agiuka ithuĩ types of speech icio ri chupia types of speech yari kanyembe mani koragio atiriri na ona kanyembe ari okuona riu arutaga hardware ya hihia kuu kwambira koragio atiriri what is a verb nyembe ri ni ari rurimi ruritu oguo ria mundu aciaragwo oguo riu ni tuaragio what is a verb nyembe yakuiga it's a doing word yes marak eto marak kanyembe is a doing word doing word mwalimu akiandika sentence ta ithatu ahumbura kibodi-inĩ man kande ya waje bidi ashikaga no yakiri ni ageragia Jimmy riu ndi anyitaga kindu mwalimu akiuria riri what is the adverb here ikiuga atiri I saw a bird mwalimu akigwendera ingirana akimiuria no here ikiaga gutie mundu woire guoko yani nobody knows in the whole class which adverb is here riu handikitwo atiriri she was a beautiful girl mwalimu akiuria no ndwe ni muniukama riu andu othe ri gutie mundu uroya moko akionoka nderi yako ikugeretie ri mani akimi point ikiuga beautiful mani ikihurithirio ruhi igwa yangi tukinyenywo no kugwira yagwiririo uguo ndiamenyaga adverb ni descriptive it is descriptive it describes a noun it describes the noun more riu galo niwe noun beautiful ni wera describe kaire tugakana ate riu gikigwira kiugo na Jimmy ni giki ndamenyaga onake ni makigirio ratana mwalimu uyu muno na gituika twatue kuhurwo ni weri tumagwo kamuti staff room kugwira ndi akigeranio ri ni bakoraga ni weraigera mwalimu rura uguo na ikamuthomera na akiageka toto ndi uria twateithagia rutani English composition 76 Kiswahili gakarumirira gagatraki nginya muico Kiswahili insha 38 math 56 ake mwalimu twara kihura yari kiari kari muico akandika toto agacoka ruo kambi gucotia andu na wingi wa max na toto haria ni gethone minisco ule Jimmy witu ri ni athire makigiorata na mwalimu before kigeranio gikinyite ri ni access aga marking scheme uguo ni aiyagira tumwe akaiyira ni ai improve ire na kio kia best improve wajebu ndahutikaga bas akamu kira kio kia murio best improve bas mundu era gwaruga na muciari no muciari ndararia no kwa mukira kio wajebu akiona no kigucia gakero mejemani ya prima ile ko ingero no uguo kuhuyuka akiumiro haria thutha ri yes that is my son Luwa kinya mbele ri Shaika, my boy. Oh my God, you have done the Wajembwe proud. Akiwa ni hedi akiwa hali hetia kwa tia sekenda oyo niwe wandukia dimuragia tiri Jini uzomaga ri Jini oyo mokuona haha wira wake
no riko na nyina ndimuragi thoma gari angikorwo ekite oguo ri yangisoma Wajembwe etoto Thakame ya Wajembwe iratuikania mikiha yaku we ungitokia guka guo Njembwe we Wajembwe kiata leu kuma moze mwanyo na para gatume kau Kairo ndaigira Njembwe secondary material uguthoma nginya no school ahead we githomo ri okaremwo ugatiga ni kwenda mutina moru ri mwalimu agithie turanjima Njembwe muri Wajembwe uremekweine na Jimmy choko hari arari agahedi ni asensire Njembwe ri ari bottom 5 no nginya mukire iboko ewa Njembwe ikarite yo Adia kiugatire Jimmy akirigo Adia kiugatire akihura Jimmy mutemi wa thano ti wa themithu Njembwe akiugare hari athutha wengi nyanga vyo mwalimu munene Yogi Satu ginyanga vyo we njira ya kuringa mulimo uria no hakwa nguma mulimo Botigera horoshi ageithio imani kush era saimokei amageithia ariu ni wega tukuhutiria uhoro ungi wa thibitari wa Aga Khan University Hospital ani tondu the Aga Khan University Hospital riu ni kureheire ataramu wa maundu megie mirimu ya ngoro thiini wa tauni ya Naikuru hau ni ngugucokerera ati thibitari uria witagwo the Aga Khan University Hospital riu ni umagaritie ataramu a mirimu ya ngoro nginya kuria tauni-ini ya Naikuru maumagaritio niguo makuhe motungata ma tuhu thikiriria hau wega the Aga Khan University Hospital ni tumite na ningi ni umagaritie ataramu a mirimu ya ngoro niguo makuhe motungata ma tuhu hari mirimu iria yoikaine muno ni iria irikanaga ati mundu ni ari na irima thiini wa ngoro kana hihi akagia na thina wa kindu gigwitwo valve ugatitha kame yake gatuika ati ni iracoka ona na thutha leu thibitari wa Aga Khan University Hospital ni urakunyita ugeni niguo ukorwo gikunengera motungata matari na marihi iria ari gatagata wacio kindu gigwitwo diagnosis ona ningi treatment gutari na marihi kuria thiini wa tauni ya Naikuru ni thiini wa thibitari wa Aga Khan University Hospital uria ukoragwo haria hetagwo West Side Mall thiini wa tauni ya Naikuru urigitani uria ngakorwo kuo muthenya wa Saturday ino turathie ni gwakorwo na urigitani wa mirimu iria hutainie na ngoro urigitani utari na marihi kliniki wa Aga Khan University Hospital kuria tauni-ini ya Naikuru ukoragwo West Side Mall Nakuru Town na motungata maya ma kurigita mirimu ya ngoro makaheanwo kuri ciana undu umwe na andu agima Anejo na ukorwo wina ciuria nyingi muno ihutainie na urigitani utari na marihi na ni wega tugikunengererie uhoro ucio na uhoro ucio ningi tukunyitania na andu aria ungihurira thimu magutaririe anigetha wike booking ya gukarigitwo mirimu iria ihutainie na ngoro kana wi ndagitari urigitaga mundu wina mathina ma ngoro kana uri muciari wina mwana wina thina wa ngoro kana ni wewe mwene kana mundu uwi wina thina wa ngoro ni wega umunyite ogeni agathie kurigitirwo kuria gwitagwo West Side Mall Naikuru Town motungata macio makaheanwo kuri ciana undu umwe na andu agima motungata macio makaheanwo kuri ciana undu umwe na andu agima riu ni wega uhure thimu anigetha wike booking wa raini ya gukarigitwo ni arigitanie kuma Aga Khan University Hospital kuhitukira namba 0780 321 544 0780 321
544 0780 321 544. Hane gukunyita turakunyita ogeni niguo mukire urigitani wa mathina ma ngoro. Ni arigitani akuma thibitari wa Aga Khan University Hospital. Urigitani ro gakorwo gutari marihi. Ani haria athini wa mall iria itagwo Westside Mall Nakuru Town, kliniki ya Aga Khan University Hospital. Muthenya wa Saturday kwambiriria thaa 3 nginya thaa 8 cia miaraho. Urathi muicio twakunengera nigetha wari raini o tuike ati we ni ukamukira motungata macio gutari na marihi. 0780 321 544 0780 321 544. Oheo motungata ma urigitani ani the Aga Khan University Hospital. Riu ni thaa 11 tobe tugue matemo muthuri. Robe twamukire matemo. Wona maine kiria githaa gia keri tuthie na mbere na gucwaco. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karebo Mukurino. Good evening. Riu ni thaa 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Inoro Hwaine. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Aikari aitura ria Kaduma mwena wa Ndunduri gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti ya Nakuru ni magunikite na tafarira ya thitima kuma kuri thirikari nene na maugite makoretwo ndumaine kwa ihinda inene makiuga ona ikiro cia ugitiri ni irambite kuhaguka. Robert Wamaina ni aratariria. Aikari itura ria Kaduma Bahati goko Nakuru matinda makirorera rori geita ikengi cia gutambia thitima makiuga thitima icito ire ihuthikaga ni ateti kumatha kura na magacoka kuriganirwo ni itura riri. Ndeto iri ari wikinyite muthia. Umuthi tukenete muno ni tondu wa murembo na kazi. Gikeno kinene kugia thitima muthenya wa umuthi ni tondu hakika ni tukugia na maundu maingi tugia na ida kuhingia ikonijika electrical installation noguo kibaro ni gwikirira aikari au kugwitukia mwenye kibi kiona ni mawira maingi no tukuiga mawira ma thitima. Ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu thitima ni tukugwatia ni tondu hinya wa Ngai ni ukite ukariria mbunge witu na agatuiguira tha na agaturehera thitima. Tumekuwa tukiitishwa pesa mingi tuwekewe stima, lakini leo ni furaha na tunajua ni muda mfupi tutaanza biashara zetu. Nimekuwa nikitarajia kulisha kuku na kufanya mambo mengi na stima, na naona sasa maisha yangu itabadilika. Tutaanza kulisha kuku, tupige maji. Muigi uyu ukiuga kuma kuri uhaguku wa giteri kuhaguka gwa biashara irabatara thitima no rimi ne mamwe ma mathina maria makoretwo makimagumira. Ndeto iri riu mari na mwihoko ni gukinya muthia. Tariu nie ri ndina wathe wa kuguru kugo ndumaga na kuguru kumwe kugo ri nigenete tondu gwikira mota na riu niri gucoka gutuma na thitima ndigocoka kunoga ringi gatuma nguo kugo ni njoketie ngatho nie hakwa ni tondu wa guturehera thitima. Amareto makwajitagwo Njora Njuguna Karia Kega. Thitima eno ni gutuhingurira mawira tondu guku nginya weredi ni gutire tuticinagire indo na thitima tutumagira sora makiria muno na angi matire na moto ucio wa sora gucaji thimu kuhingura kindu ta saruni andu magacinwo njuire otherwise maira ni mekuhinguka. Imekuwa shida kuchaji simu, tumekuwa tukisumbuka. Wale tuna wakulima kama hatuwezi tukulisha ng'ombe zetu, hatuwezi tukakata nyasi sababu hatuna stima, lakini sasa stima ikikuja mambo itakuwa rahisi sana. Ni tafarire kinyanirio ni thirikari nene kugerera mbunge wa gicigo kia Bahati niwe Irene Njoki. Thitima bado ni kure uhoro wa security tukona murika mwizi na niturakimuhoya gitwekere murika mwizi tare kireta kuria Gabati na kuria kungi tondu thitima ni yagikinya kaingi ni tuga twekirwo murika mwizi watuke gutire na thitima toguo wiki riu hatire cyber tuthia haraihu cyber ni kugia tondu kwina thitima riu wifi hakuhi riu no kugwithia wifi na thitima tuthie na mbere na maendeleo magie kuo nitwacokia ngatho tondu thitima ni maendeleo mothe. Twajitago Fauru kuria Mucoki nitukenete muno ni undu wa munene witu guturehera thitima guku itura ria gwitu tondu tha ici no thi njoe nyundo ngathi ngaruta sora yakwa mbura uraga ngaga mwaki kwa
nyumba no ru Ngai nä atåithä to mwecimu witå nä atåririkana na å ndå å ngä ingiuga no twere tåririkanwo barabara ä ho ä haha ya neighborhood twä kä rä rwo tawa nä mwecimua witå handå-inä ha ceceni hakuhä nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kanduma Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Aciari thukuru-inĩ wa secondary wa Matuĩku gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya Rũgongo nĩ marũrũnganĩte magĩtetia arutani thukuru-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa maumĩrĩra matarĩ mega. Marĩ na marakara maingĩ, aciari acio marenda thirikari kwĩtũkĩra kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC gwĩka mogarũrũku na kũrehe arutani angĩ erũ thukuru-inĩ ũcio. Nĩ mwandĩki witũ Patrice Mbili ũthikĩrĩirie makaya mao. Oria tĩ tuhana ta aciari tũkũmarehe gũkũ ka tũkũmatwara rũndua na angĩkorwo cukuru nĩ twakirwo nĩ thirikari rĩ ĩgũgĩthũka nĩkĩ tugĩte tũtikũra cukuru ũgĩthũka. Aciari aya a thukuru wa secondary wa Matuĩku makuĩte mathango ma mĩtĩ itũra-inĩ rĩa Matuĩku gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro nĩguo matarĩirie maihũirwo nĩ matũkũya maingĩ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kwĩtũkĩra rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na bũrũri-inĩ kũmathamia arutani thukuru-inĩ ũyũ makiuga nĩ makoretwo magĩcangĩra hanene maumĩrĩra moru o mwisho wa mwaka. Na tunataka kuambia mpaka mwalimu mkuu wa hii shule kama hii mambo itaendelea hivi ajue hata yeye hatakuwa kazi anaenda gũkorwo arĩ wĩra nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ igũrũ wa watho. Tunataka tuondolewe huyu mwalimu aende na hatumtaki tena. Tunataka aende na aende kabisa. Watoto hawakuli sasa, wakati wanaambiwa wabebe chakula kutoka sasa shule ifunguliwe, hata wafanyikazi wale wanapika hawaji shule kwa sababu hawajalipwa kwa muda wa miezi 4. Tunataka aende. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ aciari aingĩ mathukuru-inĩ maingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia makoretwo magĩcakaya na gũkaya igũrũ wa maumĩrĩra moru o mũthia wa mwaka na gũcũngĩrĩra mĩrũrũngano ya kũmenereria arutani thĩinĩ wa mathukuru mwanya mwanya kaunti-inĩ ĩno. Januari twerekeire kũrehe ciana iria ciĩ grade 9 cukuru ũyũ cukuru wathũka nĩ rũciũ rwitũ rwathũka na twĩ haha tũhakikice atĩ gũtirĩ mũndũ igũrũ wa watho. Ngĩribota Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Matuĩku gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro njĩtagwo Patrice Simbili. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa Round 2 Topical Tuesday Showa Kiambu Kabete wa Karoli Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya ũndũire wambateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's a Tana on the biggest,
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Shua, ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa tetu. Na mwaikara ihogo. Shesheni ya unduire witu. Shua kwendeka, gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Kahinda gaka tũrĩ ũrabatara bengi ĩngĩnyitĩrĩra biacara yaku, ĩkũhe ngombo, wongerere stoko, ũgũre macini na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ma gũtwara biacara yaku na mbere. Rĩu ningĩ ũngĩenda gũteithĩka kĩmbeca cia kũgũra ngari njerũ kana maũndũ mangĩ ta macio, nyitanĩra na Family Bank. Tarĩki 4 mweri ũyũ wa kenda nĩ tũgakorwo na ataaramu kuma gwa Family Bank tũkĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga ahũri a biacara mende Family Bank. Nĩtũgagĩcemania tũkĩhagaria mũthenya wa kana. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, no joketa gukwa ndi muhonoku ngona Wadora na karitho ha muico-ini ndigugeta uria getagwo na Gikuyu. Asa ndikoragwo na uruathio mo. Niki gitumaga wiciragia kuhonoka no riria ngorirwo ndi wa dini yanyu. Nyina ndithanganagirio honokio wa. No. Ugithi kurutira ndathi gukurutira uira ndakurutira uira ukiruta maundu mangi yani urahuthia uira wakwa tondu ndire wa kanitha wanyu. Ni riri mwabundithirio kwanyu no inyu mwathi matuini. Ona thina ndukoragwo wi hau. Riu uira uria riu tubataraga muno ni wa cieko. Ikagieko tuone wi muhonoku. Haya. Tondu aria akanueri ni maingihire. Ni maingihire. Ona Jesu he handu igire atiriri ati andu angi mamwita mamuriana miromo ngoro ciikuraya. Atiri Wadaro. Riu uguo ri. Twahonokia kanitha gaitu. Mundu wothe urenda kuonania ni muhonoku ri. Riu ni ekigiko gia kuonania ni muhonoku. Ekigiko gia tha. Kunyira aria ngiri to ni giko ri. Yes. Nikuo koronania wewe muhonoku kumakira. Ona twathie mathiko handu ri. Tondu ti kanitha kao karatongoria ri. Father igaturugame matikurugama. Ona rwimbo rwerwo tuine ri. O matingitinde. Yo no taru urugame uhurage ruhi. Ndui tikao. To tikao. Tikao. Ni matharau. Ni kurigwo na indu ingi Father akiaria haria mundu ungi ni ngathiti arathoma. Ona makihoya tarakiinga maitho. Ngai ucio urahoywo ri ti wa kanitha kao. Na kamutugo kau ge guthira atia. Ni urimo. Uyu uikarite thi ni mukigu. Ni opus. Haya. Ni opus. Gutire ngai wao. Ngai urahoyo no umwe. Andu ni mate aria angi hindi ria twokite kwanyu kanitha ri. Uria twekire uria mwatwirire. Na inyuĩ mwokaga itumwike uria twikaga. Yes. Angikorwo ni uru ri. Ikayu uria twikaga tondu twoka kwanyu twekire uria mwatwirire. Na turakirikanirio hau. Na dini ri. Dini ni ngwataniro cia andu Paulo cia maundu maria meranaga megwika na mategwika. Ngai niguo windu uria wikiene. Haya. Na andu ingi mekiriria udini gukira Ngai. Nikio koraga mundu atioka kanitha kanyu rwimbo rukaino na ni rwimbo ndangiruta muka atakire andu ako atakire praise and worship ya wera-ina. Tondu na tawanyitwo ni marakara ri. Ti kurakara. Ni andu gutukania udini na Ngai. Uthie na thayu tucemanie rucio. Thengio wa thiomo.
Oke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Angĩkorwo wĩ mũrigitani na nĩ ũkoretwo ũkĩrigita mũrwaru wĩna mũrimũ wa ngoro kana irima ngoro, mũtũme Aga Khan University Hospital tarĩki 3 mweri wa 9 kiriniki-inĩ yao ya Westside Mall Nakuru Town arigitwo hatarĩ marĩhi. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
shoa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa Yumagaredi juguna na karibu maigira Kada dhima ona ekatumamenya maudu maige Thank you Wadangaraga mugambo riu riu ni gutire wewe ni urahia andu koige sumene Eta Peter Warungo koige sumene kuhea munyamu mugambo ucio urahia mugambo kana riguo tura wega go riu ri wa gwikira idribs ruru ritagwo twire nu angikorwo tiwe kuhunjiria andu ri twire nu angikorwo tiwe gukenina corruption onehu we twire nu angikorwo tiwe ukuhonokia andu ri ugitwire nu no ageithio ni mundu gitwa Fei Mcute. Nimesalimika sana Fei, anakuanga pale Thika. Anasema kusalimu. Nimesalimika sana. Umesalimiwa na Kinjo nimesalimika. Na umesalimiwa sana na Wanjiro wa Karuri. Nimesalimika sana. Bado wako huko? Ako pale Denmark. Bwana. Oh yes. Ameniambia nikusalimu. Nimesalimika sana. Umesalimiwa sana na nani? Na Alice wa Juguna. Ndageithika muno Alice. Bwana. Wa Juguna. Aiga ngugeithie muno. Na no ngurito ngugeithie ni muthuri ria witagwo riri. Muiruri wa Komuthai. Muiruri wa Komuthai ni muthuri ngumenya wega. Onake no ajui. Ndirathiite na hau riri. Na hau thukuru-ini wa Komuthai wa Iretu. Okay. Ni oi. Komuthai ndiri Kiambu. Ikuria Rari. Yes, I know Komuthai. Gwiciria ucio ni muhaka-ini wa riri. Wa Rari na Githunguri, I believe. Tondu na hau ri. Ndahituka guo hanini ndathire handu he githei gia cai na hau mbere gitagwo Ifeko fata aga amatingita githei ifata ona ni collection center, buying center. Buying center. Okay. Fada ita fada itoka niko gwethaga ii niko leta ifata ile hore gwethaga ifata ita fada githi nginya na hau fada ni kwamba kuringa kamurimo uthio nyita maururi hindi ogirite kiku ndio twathite mathiko ni ta mieri iri uguo mithiru riu ngigerie ngihitukira hau thukuru wa Iretu wa Komuthai ngigerie hitukitio gudagerete ndoimite njira ria riri ya haria Nyambari ndatonyire Nyambari gwiciria ndatonyire Nyambari ngithio uguo na ni handu hanene we ngithio nginya handu hetagwo riri na hau haja beno ngeni guku ino hetagwo Mbugua na kuko gwetagwo Nyanduma uyo Mbugua uyu ni mugenire guku undu guku ni twirutire gwikate kuhigia anake a muhirigo uyu riu ndire mwita Mbuguse unaka ni Mbuguse bana menye atiriri mani uri thina ni umwitage Mbuguse na waciari mani na kuria Komuthai marauga ati mwanake wao tiwe ukoragwo Inooro mani agitwo Mbuguse ni kuri andu mekaga atiriri ni kuri andu matabataraga nickname ahana nickname yo yake no wizi tariu ni most cases andu meciragia
Karwimbo ni nickname. People think that. No, it is true. Ndia handu ringi mundu akienda kuhe gaceki. Akaja sasa tutiandikaga nickname ceki ni be serious. Ngamwa no, that's my name. Gitagwo Karwimbo. Riu ni ndainaga. Muno riu kuria gwaku riu ndahuraga ndarama. So andu meciragia nikio ndetirwo okay. Karwimbo of which no anetwa riu hari kandengea na uhaitu. Itagwo Kisuli. Kisuli ari muikamba agiuka gwito no riu ri wira uria arutaga ri anoraga tuhiu riu abatithitio atia Noah ndu akunora aca ritwa riake kabitha etagwo Noah riu etagwo Noah Kisuli riu tukieheria ri tukimutigira Noah Kisu andu mauga ati ni nickname atita Noah Kisu amutumira kanyamu thimu-ini nirio wonaga Noah Kisuri kadege ta obogua ri ya gwitu ri twathiite kamera kamwe ndendete gwitua broker ya ng'ombe na no uhote we ng'ombe no broker we wi broker ndiri wira ndiri kurio ri andu eri mangi broker ng'ombe guku niwe na Gordoni Gordoni angikihera ng'ombe thogora iri kindu mita 50 atamikuhiririe uri otoku amihe thogora na amenye uguo riu ri kandegita obogua ri tugithie nayo haria twenda guthi kugura ng'ombe twathia tukabroke nayo na twina muguri ni mutumia twenie na hau magina irio yetagwo magina ona hau urorete o hau Kijavi haha thutha hanini hetagwo magina nie bogua na muguri wa ng'ombe muguri ucio wa ng'ombe etagwo Joyce oro muthi etagwo Joyce no ni ari ciana no ni uria amenyeragwo ritwa ni uria mundu amenyeragwo ritwa nginya twana tugoka tugagwitwo uguo riu nie na bogua na Joyce twathia ri kugura ng'ombe tugithie tugikora riu heni munene uguo kundu kunene uguo tukirwa atiri ng'ombe ni weria ekomete iracokia ithagumia na ni raturwa kaundu uguo igacokia gathii na mbere na karwa riu na kungite tutai na biashara riu ri tukioria atiri na ni njohe tukirwo ni njohe tukijongerea gukwiriria twakinya nginya hakui ona tayo ri mani ng'ombe ikirugama ni tutingihiuha ona kumieherea tona no njohe kumbe etona mukwambiti ha nginya toroko meni ya titi murire kai muteri twanirwaga aja ria behave gatengirwa na yohetwo kamukwa ona tuhia uria yohagwo igekirwo kamukwa hau ni ng'ombe iko na tuhia tunini tuhana riri gastairo kana gagutuma twana njuiri tuhia turanite o habi iguru tunini riu ni tuhetwo na kamukwa na gakaguciririo ona riu niko kamukwa kohetwo hau riu gutire handu hangi njo heno i free muno riu kamukwa kau karacunjura ha mutu-ini tae gacuire ya tutengeririe ta kuma hangi ngikinya kuhuma na mukwa nduri urathira ani Joyce igatiriri Joyce tono ni orire agwa mukwathira ta haha ri akigwa riu ta haha mbere riu ng'ombe iracire chuno ndingimukinyira augaga atiriri riu twarikia kumiona tukirona ni ona ndiri na goro akiuga tutiramenda ng'ombe kurwa ti njega ora ni amwirage atiriri ati kurwa erwaga aca ni nyue taramenya ikiga kimenya ni ri ani ng'ombe ya muthungu ni ikoragwo na gakiria ng'ombe ya muthungu irwaga wandikagirwo ati ndegwa cia guku ni ihuraga andu mani guku igua mani mutimia uria umirithagia kwira atiriri ndiuragia arume no atimia ni mahuhagiria
Nikuhuya ni gagwika ufu. Kuhumuka. Kuhumukirira. Umenye ng'ombe huhagio ngimiprovoke. Ni gukuringa. Ng'ombe ona iri docile atia iri ona iri horeri atia. Ungithio hingurite iburi ni huraga mundu ni uguo. Iburi. Ng'ombe tari njohe hingure iburi. We no ekurume. Gukura niki? Ni ndioi. Ni iburi emenete. Ndamenya tani urigeria. Ng'ombe tari yanyu. Itari njohe, itari kiugo. Uthi na iburi. No egukuhura. Serious. Iburi. No nginya ikuhure. Gwisia agayona atari parachute. Ndona twenda kumikua. Rwi mathai mauga nio maumire na ng'ombe na guku iguru. Uyona atari hindi ya kinya. Uria ng'ombe ri. That is by the way go and try. Ati ng'ombe kindu kiria njui ni atiriri. Ng'ombe ndiendete kuigua iburi riraurĩrwo. Ona matata makiurĩra iburi. Iburi ikiurĩra bata iratathi. Mani mukuru hindi imwe ri. Ng'ombe itu ri. Hindi yo ng'ombe itu iria twari nayo rietagwo Jane. Iria riu yari ngima wega. Riu mukuru ndathiaga kumunyitira iburi. Hindi ya ciara ri ni ikurutwo nja wa kiugo niguo ndikagiane na aria angi. Ithiire bakuria nja. Riu yaciarire ukiambia kura na riu ngasi yahetwo mbegu nene. Mbegu ni civariaga na kiuga kia ng'ombe na guciarithania pedigree ri no mwaka ciarwo maita matatu. Ino yaciarwo ciare no engi gacaũ kau gaciare ringi na kuriu kau gaciare pedigree gakana niguo pedigree kaingira ito information ya gaciarwo ri ukona 25% 50 75 100 riu ri mukuru ri anga ni ahithitie mbegu nene ya kwi ng'ombe yo riu ni yererekaga ni kaundu ng'ombe yererekaga uguo yaciara maguru ma thutha ri irugamite o uri ukona ni raga kahinya kaundu uguo ni rerereka ndagika kwanja cia mbere mathaa ma mbere mukuru ngithigi munyitiro iburi to ni kuoraga yatuhire takana atiriri ti matata maiburi ti matata ni iburi rio rienyere ona ko kwari riwa ng'ombe na iburi itiri urata ni ndi ndamenya science haya ikatiriri rucio ni ngoka na iburi kwanyu wone kana ni mugaka mahwa-ini rwana kuria kuirige nikuo tugathii kumihita ni ndimenya niki ne aba kuhura mundu igacoke kora itiga ya gutiathi uguo gutiathi igacoke gathara muoyo igacoke gathii ucio ni undu umwe ng'ombe tenda riu ngienda kuona wega ri ona ng'ombe yukiragio yaciara itari na calcium indo ria ikiragwo gikunia haha nda kiragwo gikunia ni niguo yukire ng'ombe ngiciara yake calcium ri to ndingirie komete ri yukage kohwo murengeti kana ikonia no murengeti ni beta to ni muraihu ikohwo ukareherwo haha nda-ini ona wareherwo nda-ini ri igekirwo riu ugatumirirwo kimuti githiite uguo nginya haria muting'o-ini na kingi riu ona mwamirũgamia ri mutiraga miti iyo mukatira haria mbere uguo na y shaped ona kiria tagituge mugatira haria mbere ha thutha na mwena uyu ungi ha mbere ha thutha riu igaikara ri suspended uguo riu ni iraria no ndiri na hinya maguru actually shuhite unaona takana ria kaguragirwo kabebe woka ona kaya mukaria tonya murengeti-ini ta bebe woka riu gutonya hau ta igatorwo marima mana ni maguru riu igaikara u ta bebe woka okay ni rahutia thi no weight yayo maguru tiga no mo maiki marahutia thi weight yayo suspended tu murengeti na ni hota guoya kiongo ni kuoya wega ndui kiongo gitihuthagira mahindi kihuthagira ligaments ni mahindi mako matari na hinya ni undu wa iria ria uma na calcium ri riu igathuma calcium yothe karuta nginya mahindi-ini riu ikaga hinya ucio wa kurugama riu yendaga no menye calcium yuma ki cumbi-ini na riua so ni muri mirutaga uguo na kabebe woka kau igathie gota riua mugacoka mukamicokia no menye no nginya kamwo na ndungikama ng'ombe ri toro no ukameire thi no ukamei toro atia ugukiga ukamena macini no na moko ndungikama atiri uragite cia cumbi ukona cia macini muthuri
Githĩ ti kwaga kũrĩa cumbĩ ihu kana rĩkĩreka mĩtugo ĩno rĩu ĩkoragwo ĩrĩ suspended hau ũguo nĩgetha 1 ĩkamwo number 2 ĩrĩe rĩu ona yarĩkia kũrĩa rĩ rĩu na magũrũ ũrĩa marathiĩ gĩkaga tu exercise hau rĩ no gwĩthia ĩkĩgĩaga hinya ng'ombe nĩgetha mũmĩthamia kuma hanginya harĩa rĩ mũramĩthamia naki jeci titũra katarĩ itũra ng'ombe bahati no gũtuĩka ndĩrĩ na rĩrĩ ndĩrĩ na kĩrĩa ndĩrĩ na hinya wa magũrũ magũrũ ndĩrĩ na hinya ũguo ndĩngĩhota kũmũtindĩka so nĩ mũgũkĩmĩoya ũritũ ũcio ũguo nĩ ũgwetha itũra igima harĩ kwenda tũmũndũ tũingaingĩ we harĩ tuokĩragia hau haitũ twarokaga rũcinĩ mani wĩra-inĩ ũngĩ o wothe tũgĩthiĩ tweyandĩkĩire gũteithia mũthuri ũcio mũrigo wake mũtige warũgama tũgatiga twamũrũgamĩria mũrigo rĩu nginya tũrĩ mjengo kana majani-inĩ waigagwo ũgĩkĩnunga rũrua Thibitari wa Aga Khan University Hospital thibitari wa Aga Khan University Hospital rĩu nĩ ũkũreheire ataramu a maũndũ marĩa mahutainie na ngoro ataramu acio manyagĩtio matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ona makĩria arĩa marorete kũrĩa Naikuru mũthenya wa Saturday magĩtanywo gũgakũhe motungata gũtarĩ na marĩhi hau nĩ ngũcokera thibitari wa Aga Khan University Hospital rĩu nĩ ũrakũrehera ataramu a maũndũ megiĩ ngoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ataramu acio magakorwo makĩrora gatagatĩ wa mathĩna mangĩ kĩndũ gĩgwĩtwo valve diseases marore kĩndũ gĩgwĩtwo marima marĩa meragwo makoragwo ngoro ona toguo wika magĩe na ihinda rĩega rĩa gũgũthomithia maũndũ maingĩ ma kũmenyerera ona ningĩ gũthaitĩra ngoro yaku rĩu ũngĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ ũrigitaga mũrwaru ũkoragwo na mathĩna ma ngoro ũngĩkorwo wĩ mũrwaru mathĩna ma ngoro ũngĩkorwo na mwana ũkoragwo na thĩna wa ngoro nĩ wega rĩu ũgĩtware mwana ũcio waku thĩinĩ wa clinic ĩrĩa gakorwo kuo mũthenya wa Saturday ya tarĩki 6 nĩ Saturday no tũrathiĩ Saturday ya tarĩki 6 gatagatĩ wa thaa 3 cia rũcinĩ na thaa 8 cia mĩaraho wona watwara mwana waku kana mũrwaru ũrĩa ũrĩ nake agakorwo akĩheo motungata ma ũrigiti wa ngoro ũgũtarĩ na marĩhi ũkamũtwara kũ ũkamũtwara Naikuru town thĩinĩ wa mall ĩtagwo Westside Mall Nakuru town motungata ma free medical camp Saturday no tũrathiĩ nĩ ya tarĩki 6 hĩndĩ ĩyo tũkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tũthiĩ nginya thaa 8 cia mĩaraho thĩinĩ wa clinic ya Aga Khan University Hospital Nakuru town motungata marĩa makaheanwo kũrĩ ciana ũndũ ũmwe na andũ agima muthikĩrĩria nĩ wega ũngĩkorwo wĩna mũrata waku ũkoragwo na thĩna wa ngoro ũmwĩrĩre agathiĩ mũthenya wa Saturday akarigitwo gũtarĩ na marĩhi ũngĩkorwo wĩna mwana waku ũngĩkorwo we mwene wĩna thĩna wa ngoro ona kana ũtuĩke atĩ wĩ ndagĩtarĩ ũrigitaga andũ mena mathĩna ma ngoro ũmere mũthenya wa Saturday kũrĩ na ũtungata ũtarĩ marĩhi thĩinĩ wa clinic ya Aga Khan University Hospital kũrĩa Naikuru town thĩinĩ wa mall ĩtagwo Westside Mall buku gũkarigitwo araraini tene nĩgetha ũgatuĩka wa gũtungatĩrwo mĩtũkĩ hũra thimũ kũrĩa kwa Aga Khan University Hospital warĩ raini ũgarigitwo gũtarĩ na marĩhi hau ũririkane atĩ gũtirĩ marĩhi 0780 321 544 0780 321 544 0780 321 544 ũheo motungata ma ũrigitani wa ngoro gũtarĩ na marĩhi nĩ Aga Khan University Hospital. Thaa 11 na dakika 40 na wageithio muno kwega muno ale mundu gwitwo Leco Njenga oh yes ndageithika wageithie muno ageithio nĩ mundu gwitwo Muirũrĩ wa Komotha icio nĩ ngũkũgeithĩtie aranjĩra matũra marĩa ma Nyandũma hihi nĩ njĩra ĩrĩa thiĩtaga Nyandũma Gĩthioro Gathirũ-inĩ kũrĩa Komotha Girls Karatina Marige
na igacoka gaturuma kure kwa Maiko kwa Maiko ijireo okay ajira ngikugeithie ndageithie ngwiritwo ninge ngugeithie muno ali mutambo-ini wa Facebook yes ane mundu gwitwo Ann Kimani na kugeithie mundu gwitwo Nyambura Gacathi Princess Nyambu ne kugeithie muno ne mundu gwitwo Aizo Ngash Terry Kimani Brenda Muchelsi yes Alice Ali Mama Girls Dennis Murithi mundu gwitwo Teresia Mwangi wana mundu gwitwo Jenny Wangari na Gige wako John Martin Esther Du Mwangi wa Shushu Lea Ng'ang'a Jamrata Jose mundu gwitwo Terry Njeri Mama Ketoto watu wanasema kusalimu nami nimesalimika kem iye bana ali tuna dakika 40 ihetukite thutha wa thaa 11 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Aga Khan University Hospital ni maharĩrĩirie ũrigitani wa mũrimũ wa ngoro hatarĩ marĩhi tarĩki 6 mweri wa kenda kliniki-inĩ yao ya Westside Mall Nakuru Town. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0780321544. Nĩ uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bururi-ini na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhi nawe Ngai agocagĩrwo shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Sometimes in our lives we all have pain, we all have sorrow, but if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. It won't be long till I'm gone.
understand. We all need somebody to lean on. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. It won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. If there is a load you have to bear that you can carry on, right up the road, I'll share your load. If you just call me, call me, call me, call me. If you need a friend, call me, call me, call me. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. It won't be long till I'm gonna need somebody. Bana etago Michael Bolton aroro etago Lean on Me. Nice song. Arega atiriri Memories lean on me when you are not strong. Ati ndogigwa ni waro ne hinya ono gigwe tawe na ruo ono gigwe tawe na maithori kana kegireko soro ne maithori kana kegireko soro ni kegireko ihinda riu riothe ri I invite you to lean on me. No ciugo icio nĩ ciugo irĩ na hinya mũno. For sure. Nĩ ti andũ aingĩ, nĩ ti atimia aingĩ mangĩra athuri ao ũguo. No athuri aingĩ nĩ meraga atimia ao ũguo. That is why say 70% of men makuaga mbere ya atumia. Because women can lean on their husbands, but their husbands cannot lean on their wives. And atimia rĩ nĩ ũkũmũkora athiĩte o kwa mathaini rĩu kũrinona. Nĩ hinya we ona ũngĩhũrwo nĩ nyina wa irimũ kana niĩ hũrwo nĩ nyina Mboina atĩ ngere mathaini rĩu. You see, atimia nĩ marĩ advantage ĩmwe. Tarĩu rĩ ũngĩhĩtania ũmũthĩ na nyina irimũ rĩ akwamba agerere harĩ mamu wanyu mbere ndaya amwĩna na niĩ njũgũna ekite na gũkũ niĩ ndirara nĩ ngũthiĩ akũrĩa arorete kwao na wakwa taguo kanona erwo atĩrĩ nĩ mũkũrũ ĩkonguo taruga hau twambe tũrĩe acha ndingĩruga gĩkĩ ũguo tũkĩambe tũthi gwakwa. Waigua no aramba kũrega no by the end of the day rĩ ũmenye kũrega gũkũ nĩ kwĩitũrũra areitũrũra rĩa mũico nĩ ũrĩigua uga atĩrĩ sawa ũkamenya kĩũndũ kĩu nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩahũa akerwo atĩ nĩ mathaini rũ ndũgũthiĩ ũrĩ mũrakaru nĩ ngakumagaria rũciũ ũthiĩ no ndũgũcoka kũrĩa agakarara kwa mathaini rũ akeitũrũra na woka rĩ ũkarigua atĩ ciana ciĩkũ mutumia eko na wahura thimũ rĩ maniraga bati na wahurĩra mamu wanyu rĩ onake ndakomba ũkwĩra mũkague kũu mami nĩ ambaga gũkira tondũ nĩ aramenyoka nĩ mũka gũthogothana rĩ ambaga kũhitha mũtumia agakwĩra ndarĩ gũkũ
no gikorwo ari na kwao ni tukurora na tukaroka tene tumenyekana reke gukia kwarame riu ni aramenya atiri ni agukorwo ahucukite marakara mari ararakari na nimekwaria ihinda iraya muno tukumugima na twana tukenete kuue tugithakira ite-ini gwa showe ndo tutiragirio alafu ni twana tuingi tau no na wairimu no gakorwo gatoi relationship yaku na mamu wanyu it is true gatiwe mamu wanyu niwe mamu gatiwe cucu wao niwe mami guo nĩnjiguaga kĩra mami atĩrĩrĩ huyu ũcio wenu nĩ karauga nĩ ndirĩ wa mami ona ũngĩkarakaria rĩ mami akauga atĩrĩrĩ we toka haha kahĩ gakwa ngajongerea ona twana rĩ ukiguaga gikwitira na showe na gatiramenya we uri we wao ndoka kwa cucu yangu kwenda kwenu ule is true mutimia aroka guthii na kwao ri athiaga agakora nake mamu wao akeiturura twarahona agakora baba wao twarathathũkirwo nĩ maũndũ twarahuthirwo aumira kambi agakora tata wao twarahuthirwo na nginya tata wanyu umenye no akumwira maundu mari omwikite maundu macio magathira we mundu rume wiha ti wire mukuru ndukwira mamu wanyu acha undu ria munene muno ngimwira twatanire na Wambũi hau arambire guthonga ambire kurehe wana ndio ni mukuru wa kuyurithia ati niki urakianika nguo Wambũi ndari guku ambite guthonga no maundu macio mani akuona riri akuona okihata hau jana kanyatha kana thimu ya mataro no ni aramenya uri akuri atire karwimbo mundu enda kuhata ni gutumirira mukagu uru Atiwana kanige gotora bacharani nĩ mũndũ wa ũmbũrĩina kwenda ni mukuru tigana horo cio wecoka na kuria gwaku reke hate gwakwa guikara uria ni ndiendaga no igua kiundu kiu kihingiire na thiini mutimie itururite ona ni aririe nginya akiona uri undu nomo ona uhoro arafu ri athi kuheana ri akerwo Ngai taigue nduri wakoma gĩtĩ-inĩ gũtirĩ guoka mũhigi wĩna warume nĩ mathiaga extremes cia gũturũkia arume nĩ mathiaga extremes cia gũturũkia na kũu ati ndũrĩ warara gĩtĩ-inĩ ndũrĩ werwo rugĩre mũhiki atĩ niĩ nĩ ndathĩnjithio ngũkũ thaa thita turugĩre mũhiki ndacokaga kũmenya nĩ mũka rũcinĩ haiya ati muthuri ati arekire atia ati aroka ari murevi nawe o kunegena gwiki tu aroraga thani wakwa nguthire na nyau anyitire nyau muting'oe ni ukuona kirema giki ri ni igego ria nyau tondu yathire haria nginyitirire ikiaga ikiona no nie ndakwira kuma ndauma kuu ugeciria ati ndacokire kuma ndauma kuu ngikinya kihingo-ini ngiririkana ciana ciakwa kuu ndire ndauma riu ri that is why arumeri nĩ makire space njega ya kwaragiria maundu maria mamegie na makiaga mundu wa lean on mundu wa gwitirania nake riu muno we ni ungikora na ni we ingikora na muno ni ngugurira ikombe igire kwire muriu tainuka ndugathi kuona manyoka witoro ukome igire na ndukamwaririe ndukarie koma we mathina monagwo ni arume niki ni nduwe mathina monagwo ni arume wi umie ni ari ukoka hora wetiga ni urite na ni kuri arume angi kuthirwo itumbe kuri arume angi mani wa mahema thina maria winamo agwa atina ni oi na ni muthuri ndaigua ta wikaraga gwakwa agacoka kuongerera atiriri no riu ri kaita gukuonia hikime haha macako ungigira muikamba riua riria riri kuu kwao ndagacoka
unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu marika meri mawathani ndi wa mainanga ciarwo ni Mwangi geko oi we wa mbare ya thuoni mwethaga wa mbare ya thuo nyumba kivinge muihwana ethaga mbare ya wariwa niguo yetha kuya gaturu undu wa rika ria maina maria mekagira ngotho ni turi kinya kwaria ndeto ciege maine na ugurani wa mugikuyu ui na twanaria no tondu ni uratemire ndeto cia ngurario ri no roiga ona mundu no agurarie aracitie mburi imwe ni aguranagirio hau ni ugututindika tindikira tondu riri turakirwo no nginya ukorwo rutite mburi igana atiriri ugikuyu ri ndwari umwe ati no igwa maundu maria kwonea njiru na mbui wicire mena acera na ngari na ithiegeni aca mihiriga ni kenda na maundu matikagwo ndumwe na ngwira kaingi ungigathie kuria acera magiko ambari akagiri no thio kuria acera ambari ihiga mategwika uguo aria mareka na ithiegeni na muhiriga no uyu wata ukora njiru ambari ya gaciri mareka undu ucoka uthio kore anjiru ambari ya kagori kana ambari ya kenyua uria aria mareka tigwo mareka tari ithuĩ tũrethaga mbari ya thuo no ũkore ethaga a mbari ĩngĩ matareka ta ithuĩ ũguo maũndũ maya mathiaga mũgarũ kũringana na itua na mũbango na mũtaratara wanyu ũrĩa mbari yanyu ĩkaga ona mũrĩ a mũhĩrĩga ũmwe rĩu koguo kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtohaga maũndũ ĩkenda kuohorera mwana tarĩu wata ũkorwo rĩngĩ andũ mũndũ ũcio ndarĩ indo no nĩwona nĩ mũramati nĩ kũrĩa mũthĩni tu na rĩu ndũkĩnĩaguranagerio nĩgetha ahota kũhingũra maũndũ make nĩgetha mwarĩ wa nyina wĩthutha mũirĩtu ahikĩte rĩ ahota kũreherwo indo ahane ta ũrĩa tuga nĩ twohorera mũirĩtu ũyũ wĩthutha tondũ ngĩtuĩka nĩ mbũri igana rĩ Benjamin umuthi mburi igana umuthi bari acio nĩ mburi 10,000 nĩ mburi 100 nĩguo rĩu mburi icio 100 ũyũ mwanake agaciona rĩ na tirakĩũrũra kĩendia hũka macako agaciona rĩ rĩu ikahana ta ciahinga akagurarĩrio nĩgetha wĩ thutha wake kana mũrũ wa nyina ahatanage kũgurarĩrio ũguo tondũ ndũngĩkĩoha mũrũ wa nyũkwa kana ũhe mwarĩ wa nyũkwa maũndũ maya mekagwo nĩ ũndũ wa kuohoranĩra na rĩu ũhoro wa ngurario rĩ kaingĩ no kone gweterera ona muithe wa muiretu ni aga kuhingia iretu ake wira ukarutwo ni mugendi wa ithe mũrũ wa nyina kana kihikira gikuru akagurariria aria nyina kana bosi wa mũrũ wa nyina tondu already ni akomire muthuri miaka 3 endi mithiru tondu ni miaka 50 undu ugigakinyanira to magongona magikuma komeho mekariti we niguo nigetha moka matuike no aguraririo no igwo ruhena gutinia kiande hena thenge ya gitithi na no ya uira kuringana na kuria andu makiumite na kuria andu mamitaga ya njaga riu maundu maya maringanaga na uria inyuĩ kana maringanaga na uria muhiriga ucio hana no riu kigocira ngithie Murang'a kori ũ amera matie Gikuyu ni rari tu na kanyoga kana ukai na oro wa weru tutingithie gwa kigocira Ivasha kana kwanyu warubaga tuga andu amatie Gikuyu mareka atia mugukira muhiriga na nyumba ire twite itua riao ni riri oguo maundu maya ungioya kirira kiogurani heo kuringana na uria muiritu waku arendi niguo no ti umuhe cia kwanyu uria mwendagia tondu wathie kwenderio we ona ngikwiraga ni njiguaga ruo rimwe ngeigua mundu akirwo atiriri uyu we kugurwa uria nyina agurirwo gutire kiruta kiuri atiriri nyina takiendirio ni muhiriga uyu tondu ringi ta ithuĩ ethaga rĩ runo rwitũ rĩ ti ruo rwa ta rĩu kũranĩte gwa ithĩrandu mũhiki ũrĩa ndĩrake rwa ithĩrandu runo rwaku mũrigo wa ithĩrandu rĩ ti ruo rwakĩ rwaethaga ta rĩu ũgũranĩte kũ niĩ ngũranĩte kwa Angari na mũrĩ a mbũi runo rwa Ngarĩ nĩruo rwanyu abana kũngĩkorwo kũrĩa kwanjagia ng'ombe ĩmwe atĩ na harika itanoka rĩ na gũcoka kũrũmĩrĩre njohi rĩ gũcoka gũthiĩ mbũri 10 rĩ gũcoka ĩrwo ũthiĩ ũmenye mũciĩ kana ũthiĩ mũkandeithĩgĩ rĩ mwaringithanie na mbũi ũrĩa mekaga abana mũirĩtu agũragwo na runo rwa mũhĩrĩga wao ũrĩa ũramwendia ĩni ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ
njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nĩndĩ kamwe cabuno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ũhoro waku wĩ sawa ndiramaanisha kĩ Tokwamba kuigua matemo tutanaigua ndeto ĩyo. Reke twambe twamũkĩre mo. Mathi na cera hwaĩ-inĩ. Onehu. Tũgũthomerwo nĩ Fidelis Wang'ang'a njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũimũ Mũkũrinũ. Good evening. Nĩ thi na cera. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũreganĩte na nyongerera ya magoti marĩa mendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Maregete mbeca iria ciongereirwo honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũkui ona harĩ ũrugi wa njohi ya ũndũire. Ĩndĩ mendekithia mangĩ nĩ magũithĩtie igoti rĩa tĩri, mbeũ njĩthĩ nao makĩehererio marĩhi ma kũhũraga mbica thĩinĩ wa taũni. Theru wa Mbogo nĩ aramũrĩka maingĩ megiĩ mendekithia mau ma kĩgĩna. Mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra na mendekithia ma nyongerera ya magoti marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025. Mamwe wa maũndũ marĩa mũingĩ wagĩte kũiganĩra namo nĩ hamwe na nyongerera ya kũhingũra failo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa yongereirwo kuma ciringi 100 nginya ciringi 450, marĩhi maya makĩhutia arĩa matarĩ rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA. Ũhoro wa failo thibitarĩ kuongererwo kuma ciringi 100 nginya ciringi 450 hau nĩ twarega tondũ nĩ ibatie kweherio ciũke zero. Ningĩ rĩu tũrĩ in digital era, ũhoro wa failo cia maratathi kũu nĩ tumĩte. Ũrĩa marauga nĩ atĩ maraciĩkĩra hau nĩ ũndũ mena new services na mũno SHA nĩ kũhota gũkorwo igĩkĩta for those services okorwo nĩ ũrarĩha. No ta ũrĩa tũĩ SHA nĩ ĩraga kũruta wĩra na so services ici waga ũrakinya harĩa ũkambia kwĩrwo ũrĩhe kuma mũhuko waku. Thĩinĩ wa sekta ya ũkui, ngari cia ũkui wa mũingĩ, matereba makĩgathĩkĩrwo faini nditũ ya gũkuĩra na kũiga athii harĩa hatagĩrĩire hamwe na maũndũ mangĩ. Nĩ twarigwo ũrĩa ũngĩkorwo atĩ nĩ ũrarĩha kanjũ license ũkarĩha ta rĩu parking ya mandatory ucoke bado atĩ kwĩna penalty ya kwaga display sticker ĩyo. Bado kwĩna suggestion cia no hooting zones agagũtirĩ kũhoot no matituĩte nĩ zones irĩ kũtabataire kũhoot. Ĩndĩ na kũhana oro ũguo mũgarũ na kũrĩa kũngĩ igoti rĩa tĩri rĩkĩgũithio matũũra-inĩ mamwe ona gũtuĩka mũingĩ nĩ wagĩte kũiganĩra gũkũ mbeũ njĩthĩ makĩehererio marĩhi ma kũhũra mbica cia thinema thĩinĩ wa taũni. Maũndũ macio mambe matiganirie tondũ naona mũndũ arĩ na mũgũnda mũnene atĩa ti kuga noguo arĩ na ũhoti wa kũrĩhaga mbeca icio tondũ 4% nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na mbeũ njĩthĩ ĩgĩũka kũhũthĩra Holt ĩno nĩ kũrasuggest atĩ nĩ makuongerera mbeca cia gũkorwo kĩhaya Holt ĩno atĩ kuma 8,000 nginya 1,000. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Mũingĩ wa itũra rĩa Ramana mwena wa Mĩrangi-inĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũrokire kũrũrũngana ũkĩenda kĩhoto kĩa mwanake ũmwe wa mĩaka 17. Samson Kahuria akuire na njĩra ĩrĩ kĩriga kiumia gĩthiru. Arerĩkana gũkua thutha wa gũtũngio mbara nditũ mũthenya wa Jumaa taũni-inĩ ya gwa Kĩongo agĩkuo kũiya. Nĩ Simon Ngure ũrĩ na ici. Nĩ mũrũrũngano wa aikari ya itũra rĩa Ramana maihũrĩtwo nĩ matũkũya magĩthingata kĩhoto gĩa Samson Kahuria ũrĩa maugĩte akuire thutha wa gũtũngio mbara na gũcoka kũgererio gĩthaka-inĩ gĩa Thabai atarĩ nguo agĩkwĩrwo gũkorwo aiyĩte mĩbuto ĩrĩ mĩkũrũ. O hau ũguo mũndũ ũyũ warĩ wa nduthi akĩmũgũtha rũhĩ. Mũtumia wa Jaki nĩwe wanjĩrire mami ndũkamake mwana waku nĩ egũcoka. Rĩu ndĩrenda mũtumia wa Jaki arehe mwana wakwa arĩ muoyo niĩ nĩwe tũngĩ ndĩrenda. Nĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana wakwa. Aikari maugĩte ona thengia arĩa mekĩte gĩko kĩu kũmenyekana amwe ao matikĩtio ngono na marathiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Mĩbuto ĩno kaĩ ĩrĩ na mbeca cigana ona korwo no milioni na tikaba ngĩthiĩ ngĩhotithagia gũkũ kũrĩ andũ a endi mwega na no ingĩamarĩhire.
riu na riria ndaiguire ni ahurwo na kana ni oragwo ri ngirigwo atirire nduraga ndimwandikaga wira na gukungura matunda matharu mboga waru na ndamune mbia ni akinyagiria arimi nie ta muthuri wa nyumba 10 ni ngirira umenya no tutire twaigua ta itura ria Ramana ati mwanake ucio ena thina na mundu. Thutha wa muingi kururungana nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Mirangi-ini, borithi ni matariirio uria gikundi kia nyanake gikurikanite ta B13 gikoretwo gikinyamaria muingi matura-ini. Mawaganu ma gikundi kiu makirikana kurutirwo hugururu-ini cia ndemu ya gwa Kiongo. Tondu ni gukoretwo kwina ikundi cireyumiria guku kimwe gikundi kiu kiretwo B13 na gikundi kiu kia B13 gikahuthagirwo ni ateti gikahuthagirwo ni andu na gigakorwo kina hinya ati riria kiaga mbeca kuri ateti kiroka gwetha mbeca kuri andu aria marenda kurutirwo mawira maria maganu. Ni turakiigua uru tondu mwanake ucio witu arorire uru arorire tuhu tondu na utie twaigua mundu uragirwo mubuto. OCS wa Mirangi-ini akiariria arurungani acio augite ekwirwo eri aria ni muthuri na mutumia wake ni marikitie guikio ngono. Muingi naguo ukiuria borithi gutigirira ekwirwo aria angi marikitie kugwetwo na maritwa mao makandikwo ni maikio ngono. Haya, nimesema mpaka kwenye tumefikisha watu wawili wamekuwa na bado tunaendelea, na mimi najua kwa maombi yenu, kwa maombi yetu Mungu atatujalia mpaka dakika ya mwisho haki itatendeka. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Muthia makiria ma andu 100 aria manyitirirwo ni mutumia umwe wa wendi mwega kwirugamia kimuturire ni macoketie makinya na thutha na kumutugiria. Winnie Wambui Njuguna na uria ni muonjoria thoko-ini ya Gikomba na family yake akoretwo akihuthira utonga wake guthomithia nginyagia gutwara ciana ingi murimo atekurora mihaka o yothe. Charles Gikuga wa Kariuki ni agomanite na umwena wa Kikuyu agitutirihira na riboti ino. Kuringana na mutumia ti Winnie Wambui Njuguna aria othe macokaniriire giikaro-ini giki mahitukiire moko-ini make na ni makumi maria ateithirie riria mabatarite uteithio kana kunyitwo guoko. Apart from iria ndwarite ruraya tondu ruraya ni hotete gutwara ciana nyingi muno, no ciana ici cia orphans na ciana cia street ni 188 children ni ciana 45 macokaniriire niguo kuheana ihua riao na gucokia ngatho kuona ni monire wa kumanyitirira na kumahe kiande gia kuririra. Rito njitagwo Dorcas Wanjiru wa Gacohi egituge tigia family yao nginyagia bururi tondu acenjetie miturire ya andu aingi muno agakinya hau andu aingi makinyite niwe uhotithitie family nyingi cirugamia uria cirugamite no twende mu. Nyina wa Njuguna ni mutumia ngatha na titura-ini bururi mugima nuko narogotete nginya ciana iria itari aciari akarogota andu aria mena mathina agateithia family ati igoka cioete mundu wothe gukurario ngatho. Kuringana nao gituge kiao ni mutumia uyu uria amwe maheirwo uikaro, amwe makirihirwo fithi ya cukuru na wamwe makihorwo njeki ya kwanjiriria biacara, guku amwe makirihirwo marihi ma githomo kia iguru na tigiti wa guthie guthoma na kuruta wira murimo. Hakikisha ciana icio ciothe ni cirathoma na ni ciraria na ni ciraikara uria kwagirire. Arora atiriri ati uyu ng'ani ati wa mbari citu, ng'ani uyu ti wa kabira itu, matuonirie ati ithuothe turi andu amwe. Ndi family ikoretwo ikihuthira utonga wao guteithia aria matehotete matekurora mihaka ya matura ona kana kabira na kumana na faita ya biacara ciao. Winnie Wambui akiuga ari na ngoro ya guteithia aria matehotete guku akinyitirirwo ni muthuri wake. Kwani Daniel Njuguna koguo ni turona wira uria twarutire Ngai eho ni mateithikite ana magakorwo ni andu marateithia Oso Society na mwene wacio ono muthenya wa muthi megukite gutucokeria ngatho ona makiaragia nigetha mundu kuigua ndeto ici ona akamenya ati ena chance ya kurutira Ngai wira na njira ya guteithia mundu uria utari na hinya. Hari aya 188 na aria mahotete kwirugamia na guthondeka miturire yao maumirite kuheana ihua riao riria uria wa mateithirie na kumonereria gacira
arĩ muoyo. Ningĩkena ingĩona nao nĩ mateithia mũndũ ateithio ũrĩa ũngĩ na harĩa agera ũguo agatiga arama tenekire. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Topical Tuesday. Showa. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Showa. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true. I don't mind just say so. Showa. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Showa on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Showa. Love you. Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma metheni itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Arugamiria society cia kahua ni marutite mukana wa kwiheria kudagia kahua kao kwi National Coffee Exchange NSC kuria mekwandikithia gikundi kiao. Woni thutha wa arugamiria acio kuma kaunti 10 cia Bomet, Kerisho, Baringo, Nyeri, Githii, Kirinyaga, Makueni, West Pokot, Machakos na Bungoma maugite ruhonge rwa NSC ni rwanyitanira na thirikari kumahinyiriria gwitikira marihi ma imwe kwa imwe nemo DSS. Magitogorio ni mwandiki munene wa ikundi kia society cia kahua na Chuniwe Bahama Murithi imoriti mugathe William Ruto gukuruhania arimi ya kahua imwe kwa imwe hatari na agori gatagati aria maugite niyo makoretwo makihinyiriria arimi. Society. Tunasema ya kwamba sisi tukiwa wakulima DSS haijui mkulima sana kuliko society. Ni mwarega horo wa DSS. Ni turera minister oparanya na tutiragoagwa ati kahua ni gaito tigake. Maigwa NC matigututhikiriria na matuka tutera nao ri. Tuguthondeka thoko itu na twetiare twina indo cia gwika uguo twina hotu wa gwika uguo. Gorono ya Wojoria. Muingi bururi-ini na makiria mbeu njithi ni mathingatitwo kuhemberia mathomo na mathabu ma Wojoria mbere ya mambiririe kuigithia. Mathomo maya maria makoretwo magikinyirio ikundi hamwe na handu kiumbe ni ikundi stari cia thirikari kuria kiheri kia andu guku bururi-ini mataririe kugunika kwao. Marikito Robert Wamaina kuma kaunti ya Nakuru niwe wina riboti ino. Ritana ririkitio ni gikundi gitari kia thirikari kia Work for Life kiria kiheanite mathomo kuri magana ma aikari na ahuri biacara mucini wa Nakuru. Kioneki kinene ari gutigirira Kenya ni mathutukania mbeca cia wira na ciao cia muhuko niguo guthara biacara nyingi cia onjoria nini uyu ari Jacinta Njeri umwe wa arutani gikundi-ini giki. 80% nituonete success ya gikundi giki tondu ni andu aingi o hamwe nacio maigite biacara hari na aria biacara ciao ciari thi ni citwikite cia gutherema. Kuringana na Maurice Kafuye kuma bururi-ini wa Uganda akiuga mathomo maya ni mabata hari ukuria na wonjoria wa bururi niguo gutigirira biacara ciothe makiria iria
muingi wanjiriria ni iragacira. We've seen over time, we've trained over 30,000 people to start businesses, and we are gladly seeing the fruit coming out from a number of different countries, and Kenya is one of those countries. So we are very proud and excited to be in partnership with People Bridge to create more impact in what God is doing. Aya ni amwe ya aria mamukirite mathomo maya. Nimeweza kujua kuhesabu faida, nimejua vile ninaweza fanya wale ambao ninawauzia wapende kile ambacho ninakiuza, na pia kujiuza, kwa kizungu ni marketing. Naweza kujiuza vizuri katika mitandao na katika TikTok na kila mahali. Maundu ma kuruta biashara, guikarania na customers aitu, kuhota guteithura na mbeca ciakwa na mbeca cia biashara. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ngorono ya wonjoria kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na macina matuku mathiire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Uhoro waku we sawa, ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake, reke ngucanure. Ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app. Wiyandikithie o apply roni o tu, arafu re thutha wa ndagika nini teren shingire thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari, mwene nyumba ni aretie rent, mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma. We ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno, ona ndie ngwambiriria ku. Haya, kugo kwina MyMobi. Ino ni app ya aruti wira thirikari tani. Na ndurabatara garanta. MyMobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Diabetic retinopathy nio topic itu ya muthenya umuthi na Dr. Patrick Kibe, na ni njitagwo Wambui wa Muturi. Karibu, reke tuheo horo. Muriega athikiriria aitu a Inoro FM. Ritwa riakwa njitagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital kuria ngoragwo ngirigita maitho. Umuthi ni ndoka niguo tuthome uhoro wa murimu witagwo diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy ni riria mundu wina murimu wa cukari wanjiririe guthukia rĩera ya thiini muno itagwo retina ya ritho, na riria yanjiriria guthuka hingo niguo tugaga mundu ena diabetic retinopathy. Diabetic retinopathy yukaga atia? Riria mundu akorwo na cukari wi iguru thiini wa thakame yake gwa kahinda karaya, mikiha ya thakame ni yanjagiriria guthuka mwiri handu hothe waruma. Na riria mikiha iyo yanjiriria guthuka thiini wa ritho mikiha iyo ni imbaga ikanjiriria guita mai, ikanjiriria guturika, ona ikanjiriria kura. Na riria yanjiriria kura hangihutio haria hakoragwo hakioya utheri wothe gutwara thiini wa optic nerve kana nerve twaraga message thiini wa hakiri, mundu ucio no anjiririe kuona ndarona wega. Diabetic retinopathy no tumigayanie kwa icunji ithatu, ati gicunji kia mbere gitagwo background diabetic retinopathy, gicunji gia keri gitagwo non-proliferative diabetic retinopathy, na gicunji gia gatatu gitagwo proliferative diabetic retinopathy. Riria mundu ena diabetic retinopathy ni akoragwo na dalili
rĩrĩa diabetic retinopathy yanjĩrĩria, mũndũ nĩ akoragwo atarĩ na dalili ona atekũmenya kana ritho rĩake na kũrĩa thĩinĩ nĩ rĩrathũkio nĩ cukari. No rĩrĩa thĩna ũyũ wathiĩ na mbere mũno-rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na dalili. Na dalili cia mbere iria mũndũ akoragwo nacio-rĩ, nĩ kuona ta atarona wega, kana hihi ahota kuona rĩrĩa ararora ta kwĩna tũki, kana tũnyamũ ta tũrenda rwa mbũmbũĩ, kana kuona hihi ta kwĩna ciuma rĩrĩa arorete. No ona ageria kweheria ciuma icio kana rũrenda rũu rwa mbũmbũĩ-rĩ, kana kweheria tũki tũu-rĩ, tũtingĩehera. Nĩtuo tũtwĩtaga floaters na gĩthũngũ. Mũndũ nĩ ekuona ndarona wega rĩrĩa especially rĩrĩa kwanjĩrĩria kũgĩa na mairia kana kwanjĩrĩria kũgĩa na gatuma. Mũndũ ũcio nĩ ekuona ndarona wega. Na diabetic retinopathy ĩngĩthiĩ na mbere mũno-rĩ, na rĩrĩa irio ciana harĩa thutha thĩinĩ wa ritho rĩaku cianjĩrĩrie kũrekania-rĩ, mũndũ nĩ anjagĩrĩria kuona tarĩ curtain irathiĩ ikũrũkĩte kuma na thĩ. Mũndũ arĩkia kuona ũguo-rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩciria na kũmenya atĩ nĩ aragĩa na thĩna wa maitho ũrĩa ũrehetwo nĩ cukari. Mũndũ ũcio angĩmenyeka atĩa atĩ ena mũrimũ wa diabetic retinopathy? Oka thibitarĩ nĩ tuoyaga karũgano ka ũhoro wa cukari wake ũrĩa ũkoretwo na ũrĩa akoretwo akĩnyua ndawa. Arĩkia ũguo nĩ tũroraga ritho rĩake, na kũrora ritho rĩake na njĩra ya gũthima tũkageria kuona ũhoti wake wa kuona indo ciĩ kũraya kana ciĩ hakuhĩ. Ningĩ no tũthiaga na mbere na tũgeka gĩthimo kĩngĩ tũgĩtaga fundoscopy, kana gwĩkĩra ndawa tũkarora ritho rĩake na kũrĩa thutha thĩinĩ biũ. Na ningĩ no hakoragwo harĩ indo ingĩ tũtũmĩraga ta retinal photography, kũhũra mbica rĩya yake ya na kũrĩa thutha nĩguo tuone kana nĩ ĩrathũkio nĩ cukari. Tũngĩrĩkia kuona mũndũ ũcio nĩ aragĩa na diabetic retinopathy, no tũhote gũthondeka. Ĩngĩkorwo ndĩthĩkĩtie maitho mũno, mũndũ no athondekwo na ahote kuona wega na gũthiĩ na mbere na maica make o kawaida. No rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no oke mũcerere mũno, ona twageria gũthondeka ũkona mũndũ ũcio ndarona wega. Rĩrĩa mũndũ oka ena diabetic retinopathy, kĩndũ kĩa mbere twĩkaga nĩ kũgeria kuona kana na kũrĩa thutha nĩ gũthũku. Angĩkorwo nĩ gũthũku-rĩ, no twĩcirie kwanjĩrĩria treatment ya gũtheca ritho cindano na kũrĩa thĩinĩ, nĩguo ndawa ĩyo tũgwĩkĩra ritho na kũrĩa thĩinĩ kũgerera cindano-rĩ, nĩ kũgeria kũimbũra ritho kana hihi ĩgathondeka na kũrĩa na mũndũ akanjĩrĩria kuona wega. Tũmĩtaga intraretinal injection, vitreous injection. Na ningĩ toro ũguo wĩka, no tuone rĩngĩ nĩ kũraura na nĩ kũkwenda gũcinwo, gĩthimo gũthondeka gũcina gũkũ tũgwĩtaga laser treatment kana laser photocoagulation. Na rĩngĩ no tuone mũndũ ũyũ nĩ athũkĩtio mũno, rĩngĩ rĩrĩa nĩ irarekania ciana kũrĩa thĩinĩ na irarekania nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa cukari, na mũndũ ũcio no athiĩ na mbere na ekwo surgery kana gũthĩnjwo. Cukari kana diabetic retinopathy no ĩgirĩrĩke? No ĩgirĩrĩke. Mũndũ wĩna cukari agĩrĩirwo nĩ kũnyua ndawa ciake wega ũrĩa athĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Agĩrĩirwo nĩ kũ-maintain hingo ciothe cukari wake wĩ thĩ. Mũndũ wĩna cukari na rĩngĩ nĩ na kũhaica thakame, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-control pressure yake ĩkorwo ĩ thĩ, tondũ pressure no ĩtũme diabetic retinopathy ĩthũke makĩria. Mũndũ ũcio wĩna thĩna wa cukari nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩgirĩrĩria mũno ndakae gũkorwo nĩ aranyua njohi kana kũnyua thigara, tondũ icio no itũmi imwe iria ingĩtũma cukari ũthũkie maitho mũno makĩria. Ngai amũrathime nginya rĩrĩa rĩngĩ tũrĩcoka gũcemania tũthome maingĩ makoniĩ ritho. Thengio. Ũcio nĩguo, na rĩu nĩ ũrĩhotaga kũrora ritho rĩaku na ũkemenyerera nginya ithimi ciaku cia cukari, nĩgetha ũgatigĩrĩra atĩ we nĩ werora, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩkorora ũgima mwega wa mwĩrĩ gũgũkĩra we. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Bye bye, God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kũrĩa Boston. Waikiuno hitikaga
ona ngongo na ngongo. Njĩtagwo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa Showa. Ndiumaga rĩndio njuguna na Karebo Maingĩra. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you.
Fire test ndaya. Tulibo tuliagwiraga riu. Tuturi. As a matter of fact, ugithi ukore karwimbo gagithaka ambience. Ambience. Wage ukaigua kihuyuka. No ni urakaiguira kundu thiini. Ugitonya handu hau ri. Ukaikuhiuha kuri utoerete mathogora. Ako ni mundu wakwira mucemanie ri. Ndugetia tetitie. Kiambia kinye. Ndakae gukwira atiriri. Rio imagine uthiete kundu ta Simba Saloon. Nikuo kwiritwo mucemanie. Kanivo. No guku tungiuga mugucemana hagi. Kwa Inoro no wonekaga tari sawa. Ke guini. Mundu atungiuga uyu riu ni ngitwokorea. Tuge Inoro ni irahingwo ni mathire. Ati ni kurugama na mathire ma kambuni. Mumemere kio kirugama na thire wa Inoro. Gukuona tari uko sawa. Eno ona mundu uri okuhiriirie tu ugukona kindu giake ri mundu kuhiriirie bia cia kanjura ri ona akiri mucwe kundu guku agandu matikoragwo sawa ona ni ndaroro ngori uku mundu anyona atangiko na mbeca wega iuki gusainira visa any time ndwene tha mundu na milioni ta 5 na milioni 5 fegi uku mundu anyona atangiko akinyutie milioni 5 fegi ni mucwe ithuĩ mani ithuĩ na metha yothe ya mohoro no tũremwo gũcaina milioni tũtanĩirie Sibiri Robert Kĩnuthia Victor Njũgũna karoiminĩra gũkũ Naikuru karonete atĩ kwĩna wagĩrĩru Nairobi akora nĩ ũkĩa ũtahana no tatarie metha yothe ya mohoro rĩngĩ gũcainĩra milioni igũre ũmwe ihume kũ tukihũthĩre o mũcwe ũrĩa ngoro-inĩ yakwa tene rĩ ngoro-inĩ yakwa tene biũ rĩ ndona mũhĩa gũkũ ahana gũkũ mũtongu mani ingĩkora ng'arĩtio hau kĩanda mundu uria ndona gũtangĩkorwo atongete mbere njigue ena mafurati Nairobi rĩ iyo muiguage ati na kanyumba muthena tunyumba tatu iri uguo muthaiga na guku Kamuru ena buroti akomborithagia mundu andona atangiuka hitukite andu othe ni ng'ang'a ndakiria ndakinyua tiatia akiri muhunjia muonjoria na mbemwe muthunduri mani muthunduri ri ona tumaundu tuingi twake personal twa mucii ri turugamirirwo ni athunduri Ndio akuwete kou athunduriirwo ni mukona ka dispenser ka bao katamba ya kamera ka plastiki muthunduri na mbemwe ri kanya mugaguthira irio tucui gathondeketwo na mota muthunduri na mbemwe ri gwake ri ngirathi mani ni cuba cia imanda ikaunwo igacoka ikahuhĩrĩrio mwaki haha igũrũ ikae gũgũtema iromo ventilation yakwa ng'ang'a rĩ nĩ cuba cia imande cia raithi harĩ mũthundũri wokire akĩmũthundũrĩra nĩ harĩ kamacini gakoragwo nako ga gũtuma nguo no ti powered wagatindĩka ũgagekĩra kĩraka rĩu mũndũ ndoji agĩkwĩra mũcemanie handũ fulani akwĩra mũcemanie Simba Saloon ona mwarie Simba Saloon we ũthiĩ kũu na kĩherege gĩaku uge ũrĩa kamajimaji kamajimaji gũkũ ũmenyerere ka matandatũ na hĩndĩ ĩyo rĩ kũu hoteli ĩyo rĩ nĩ ũraigua tũindo tũkĩringana tũkirathi na tũindo ũguo arabu kũragamba ũguo rĩu hanene ũguo na nĩ waigua andũ makĩmama na mamaring kũu rĩ nĩ ya gĩthũngũ mani arabu ĩraria ũhoro wa US dollars nĩ US dollars makĩrana atĩrĩrĩ that might cost you 8 million ũgacoka ũkona mani kũrĩa we menyerete rĩ tũirĩ tũrĩa twendagia kũu rĩ tũka twĩna tũkuo tũkuhĩ biũ tũberobeti karĩa karĩ gũkũ rĩ ũkona gokaga ekĩte guoko ũtarĩ kũhoya karahoya
mani kena tuirio tutogete na twina kamwaki karoka gakigambagia gucacaika alafu kena gitenge na kanapkini haha mbere kundu kambe gwitia kuria mugutiamanagia takinyite no akwire nimeshikwa hapa kwa jam itabidi tu postpone venue kundu tenda gwotindirire ri kana ni atia we wambie kuri we violate abas na ndugatidio gita weita haha kuĩ nawe acha kwanja rĩ kangĩgĩta born to suffer kega mũno kambie cio ndugatidio gita weita haha rĩ avana angiria carbon to suffer carbon to suffer ri mundu ndataweita ndũĩ kũrĩa waiter kuria kumana rũu rũngĩ rĩ agũkagira na kabuku na akoragwo na kona dedicated waiter ukona atucia dedicateirwo metheo gũkũ ndũgatithio gĩta waiter we kawahĩtwo rĩkũ mũoya-inĩ ndanoka ndarĩ kuo kĩndehere ũrĩa ndehagĩra ndũma mboco no gũithie na tuomena coke ũrehe ngima athina ceraina ndagĩka 38 ũguo nĩ ceceni akuĩ nawe ake tũkũhutĩria ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo My Mobi. Ani tondu My Mobi nĩ ũtungata ũkĩte no gũkĩra andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari, ũtungata wa kwamũkĩra ngombo iria ũranengererio kuma kũrĩa kwa My Mobi ũgacoka gũcirĩha na mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Hau nĩ ngũgũtarĩria wegega nĩ atĩ we ũrutaga wĩra na honge cia thirikari no ũkorwo ũbataire gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo. Ngombo icio nĩ wega wambĩrĩrie gũcikomba na mũtambo wa My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ warutia wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Koguo gũtikoragwo maratathi, referrals, payslips mũndũ ũbataraga gũkorwo arĩ nacio nĩguo anengererio ngombo cia My Mobi. Ũheagwo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 iria irengagwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo cia My Mobi ũrahihinya *531#, *531#, *531#. Weyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ucoke wambĩrĩrie kũheo ngombo iria ciĩtagwo My Mobi Civil Servant Emergency Loans. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number na namba yaku ya payroll number na namba yaku ya kĩbandĩ. Rĩtwa rĩaku, payroll number na namba yaku ya kĩbandĩ gĩa bũrũri, ũheo ngombo instantly kwa My Mobi. Tũrakũririkania ni quick cash bila drama kwa My Mobi, most definitely uko sorted. Alithina shara hwainĩ nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 44 gũkũra thikĩrĩria nakuo nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũkoretwo ũkĩgio nĩ mũrimũ wa ngoro? Nĩ ũgekinye Aga Khan University Hospital Naikuru ũrigitwo hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8 tarĩki 6 mweri wa kenda. Ũrigitani ũgatabanio kũrĩ ciana na andũ agima. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Mabaye Osakendo Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Juma ineogisoka sukuru. My fiancé, mothe wa Juma ineogisoka sukuru. Muthenya cio ngari citiathiaga ndagukora thitenjio kihoya ributi ngigutwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ mavesi maku me moyo kweyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengiũ nĩ wa purecieti no kenjera ifaendoni maingĩ nĩũkũendete tũkonana bidi tamu ifaendoni maingĩ nĩũkũendete tũkonana bidi tamu wahendeti wĩrĩ wakwo gĩcenjia nginya ngĩremwo nĩ kũrurumia mũtoka ndieciragia nongo-ini kairĩtu na nĩ maciumaga igũrũ cirĩ ndinakie gĩkũri-ini kairĩtu ndatũire njũragia mindita mwĩgokarĩ mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kula softi Mogamoa dereva na makanga wale watino ni watumire twendane nie kairetu jitekagiole wakwa thainyanya cio tuku baby ukihura kisi jitekagiole wakwa thainyanya cio tuku ngikuhagi kairetu muthe wakwa wagekeno kairetu nĩrĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mwahinga cukuru ĩndĩ mothe nyawakĩhaka mami nĩrĩrĩa ngũkumagaria ũcoke cukuru mũthenya cio ndikoragwo na mudi maina njimino nyuire njiki ya sanga mavesi maku me moyo kwĩyoke ngona kisikeletuka kwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi Shoa
kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ndagĩka 13 itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe nderwo ngũgeithie mũno. Nĩ kwega mũno. Wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Sir Alex Aleki. Bwana. Wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Monica Maina. Wageithio nĩ wa Lucas. Auga ngũgeithie ngeithi cia hwaĩ-inĩ mwega. Kwega mũno. Rĩu rĩ Ali irarĩ tũronire kaũndũ karĩa ũngĩta biza ati hari na matatu ya sako ya super irahũrania na nduthi nĩ area ya Ruiru nĩ Juja harĩa area ya Juja irahũra nduthi na oe nĩ nduthi gatagatĩ ka arĩa matakĩrĩ ũrĩa ũrahũrirwo rĩ maracina ngari ĩyo na nĩ herigĩte ũguo I think last month harĩa Savi breakdown anga yathiĩte kwa ngari ĩngĩgerete wrong side anga makĩwahũrana na nduthi ĩyo nayo ĩkĩmundio mwaki harĩa area cia Savi so tũndũ tũu nĩ tũroneka mũno Thika Road ĩkĩwamundio mwaki instances iria dereva akoragwo arĩ mwene ngari rĩ no temwe harĩ igana rĩmwe. It is like 1% ati dereva ucio uratwarithia ngari niwe mwene ngari ĩyo ati ucio dereva ucio ina ngari ĩyo ri nowe mwene yo ngumu sana ndakwira atiriri kaingĩ mwene ngari ri akoragwo nake akĩhaco ona ngari yake aneanaga sako-inĩ nayo sako hihi kandĩka dereva kana akaneana ngari yake sako-inĩ ina dereva it is true na atiriri behavior ri well mundu wothe uria reckless thĩinĩ wa bara gũtekũmakania nũ ri nĩabataire kũherithio nĩ watho the law of land kiugo nĩ watho tondũ ũrĩa wĩ bũrũri ũcio rĩ nĩkĩo gwaikarirwo thĩ andũ magĩikara thĩ professionals magĩikara thĩ ogĩ a bara magĩikara thĩ makiuga ngari ĩrĩgeraga left na hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno ĩrathiĩ ũrĩ ĩno nĩwe ĩrĩrũgamaga rĩrĩa nawe ĩno ĩrathiĩ ũrĩ ĩno ĩkarũgama rĩrĩa ĩrathiĩ ũrĩ ĩgeka ũũ bara ĩno ũrĩa wĩna right nĩ ũyũ magĩikara thĩ makĩruta wĩra ũcio wothe however rĩ number 1 nĩ kũgĩaga accident accident ũguo mutino na rĩrĩa rĩngĩ rĩ nĩ gũkoragwo na mutino wa kũrehwo nĩ andũ either mũgũthwo kana mũgũthani kana ũgakora ũrĩa wa cause mutino by the way maita marĩa maingĩ rĩ mũndũ ũrĩa watũma mutino ũhanĩke rĩ nĩ kũrĩ cause na nĩ kũrĩ involved mũndũ ũrĩa watũma mutino ũhanĩke rĩ kaingĩ ndakoragwo hau atigaga hanĩkithia mutino na agathiĩ inyuĩ mũkĩgeria kwĩgitĩra kuma na mutino ũrĩa ũngĩonekire rĩ ũgakora inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahũra nĩ inyuĩ mũrahũrana that is right so mbere tuge atĩrĩrĩ bathi kũringa nduthi rĩ macio nĩ mahĩtia manene mũno ona cio ndereba cia bathi rĩ nĩ ũkoraga rĩmwe ciĩthecereire andũ aya nduthi tondũ gake nĩ kanini rĩ ugakora niwe uthiete wega uria ungi ni ku overlap ara overlap na nienda kuhatika mundu wa nduthi uguo mbere hau twambe tukumithie kugiko bathi niyo ina mahitia ri ni herithio pio
kugikinya ni ndereba wa bathi wina ki wina mahitia kugikinya ni ndereba wa nduthi wina mahitia ri nake ni aherithio watho na nikio ukona traffic police na atiriri tungihimbiria mutugo wa mundu wa nduthi agutha ngari agacinirwo nduthi ri tungikiri na nduthi bururi uyu tutingikihihitie ciothe nduthi ati nduthi eka mutino tukacina nduthi eka mutino tukacina eheria nduthi scenario umeige mwanya ikisi separate ukena personal vehicles cia gutha matatu personal egacinwo eheria uguo matatu ya gutha personal matatu egacinwo you know tutangikiri ngari it is extreme lawlessness. Yes, ni wagi wa watho, ni kwaga watho, ni banana republic tuguthondeka na bururi ndungirani na atiriri muhitirio akerihiria ati akerihiria ni gikorwo ndirihiria kuri andu othe mahitirie ndagika eno ri ungiuragite andu no njurage nawe korwo aria uhitirie ungiuragitwo maita 50 onawe. Therefore, yes, we need to be very mindful ni tondu behavior one ne hitokene mahinda ni tuke maundu macio ni maundu ma ngari tutingicinaga ni tondu ni yagutha ati tondu ni yagutha mundu twateirie atiriri ngari eno ri ikugerete wrong side kana ikovarapite ndereba wayo ni uyu ukawe muthuri twenda gugutwara borithi haria Juja kana ndukuma hau borithi ukahaha cione mitugo iria we nayo one uguo wanyita but now tungenyitaga infrastructure kana indo cia andu kiumbe tugicinaga ri sure hari biu na ona saitani rigite gutwehereria tunyamario ni thirikari tugicoka tutuike ithuĩ ene nĩ ithuĩ tũkũnyamara ati we are our own enemies. No. We ndereba ri kwa bathi ino ri wi mwandikwo we na we ndereba wa nduthi ri wi mwandikwo andikwo eri maguthana ri uyu wagacinira uyu ungi uyu wagacinira uyu ungi no na nikio na tondu thirikari ni yoi ni kuri kindu gitagwo accident ri nikio uiguaga kindu gitagwo insurance oneho urihaga na ndui kana ugeka mutino no riu tungituika ati ni tugukiehereria nginya insurance ri riu tutuike ati waringwo niwe uri cinagira ngari ri tugugitigia kibara. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ruto na Raila kuhonokia Governor Sakaja itanya-inĩ rĩa kũmũhagũra. Ruto na Raila kuhonokia Governor Sakaja itanya-inĩ rĩa MCA rĩa kũmũhagũra. Onyita wega. Thirikari kuga nĩ kwambĩrĩria kũrĩha Kenya milioni 1.5 arĩa matehotete marĩhi-inĩ ma SHA kũrĩhĩra. Thirikari ĩroiga nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra a Kenya milioni 1.5 arĩa matehotete marĩhi ma SHA. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri rwari ĩkarĩ atĩa. Ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ungumania rũhonge-inĩ rwa ũrigiti rwa SHA. Macira mangi baingi Fidelis Wang'ang'a Inooro hwainĩ thaa ĩmwe no Sakaja atiriri kauga kiri gacira kega muno Raila na Ruto mathondeka eni riu nao ma MC a Kiambu ri mubange kuhagura wanyu akiahonokio agwitu Nyeri nao mabange na akiahonokio ni president na Raila riu mature mahonoketio no anyita no thirikari ĩno nĩ ĩraingĩrĩra kaunti mũno nake muikia wa kura ri totu hiaraki nona riu hari akura akuhagurithia ma MCA mo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira
Tareke nguririkanie amu no ukorwo uriganĩirwo we haka serum ngothi-inĩ yaku nĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke makĩria na ĩgaikara terĩ nyanĩke nĩyo njiguaga tũgĩta na kĩmonimoni exposed. Koguo mĩrũri ya riũa ĩrĩa mĩkĩru yahota gũka na ĩthũkie ngothi yaku. Angĩkorwo nĩ ũrehaka serum ndũkanae kumagara ũtehakĩte sunscreen nĩ ũndũ wa ngothi yaku. Na rĩrĩ mũrata nĩ twathomire rĩu rora kĩndũ gĩgwĩtwo active ingredients nĩcio iretũma ngothi yaku ĩkorwo ĩrĩ exposed. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wĩ fundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Reke twambe tukuhe ũhoro mwega wa kĩndũ gĩtagwo ACT Awards. ACT Awards. Nĩnjũĩ na ũkahiũha kwĩyũria ũguo nĩ kuuga atĩa. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, hihi we nĩ ũkoragwo ũnyoteire ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ, ũhoro wa kũmenyerera njũĩ, ona toguo wika ũgakorwo atĩ we nĩ ũrakorwo ũkĩrira mĩgũnda kumana na gũthũkangĩka, kumana na acidity, na ningĩ kĩrĩa gĩtagwo soil infertility and erosion. Nĩ tondũ maũndũ mau mothe nĩ tũĩ atĩ nĩmo matũreheire ng'aragu, magatũrehera kĩguũ, magatũrehera mathĩna maingĩ mũno ona nginyagia mahutaini na kĩndũ gĩgwĩtwo climate change. Rĩu nĩ wega ngĩkwĩre atĩ gũkĩrĩ na ACT Awards. ACT Awards nĩ kuga Africa Champion of Trees. Nĩ atĩ we ũkoragwo ũgĩkenerera kĩndũ gĩgwĩtwo marĩa matũrigicĩirie, we ũthaitagĩra marĩa matũrigicĩirie, we mũndũ kĩũmbe mwĩta itũra ona kana hihi mũrĩ ta institution kana nĩ thukuru, kana nĩ rũhonge kana nĩ NGO, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarakenererwo thĩinĩ wa kategori 34 cia iheo iria cirĩ kuo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Africa Champion of Trees Awards. Nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna kĩhĩri kĩnene makĩa iheo iria cithiĩte ũguo nginyagia ciringi mirioni 5 thĩinĩ wa kategori 34, igĩtuĩkania gatagatĩ ka andũ kĩũmbe, matũra, ũndũ ũmwe na honge kĩũmbe ona nginyagia cia gĩthirikari. Nĩ ũkoragwo ũkĩhanda mĩtĩ matũra-inĩ makwanyu, nĩ ũthaitagĩra marĩa matũrigicĩirie ta njũĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Wĩyandĩkithie wĩ ta mũndũ kĩũmbe, mwĩyandĩkithie mwĩ ta gĩkundi, mwamũkĩre iheo cia ACT Africa Champion of Trees Awards. Kwĩyandĩkithia kũrambĩrĩirio mũthenya wa ira, na kwĩyandĩkithia nĩ kũhĩtũkĩra website ya www.africachampionoftreesawards.org. hau nĩ ngũcokera www.africachampionoftreesawards.org. www.africachampionoftreesawards.org. Wĩyandĩkithie rĩu ũtuĩke gatagatĩ ka arĩa mareka mogarũrũku thĩinĩ wa matũra ma hakuhĩ ona nginyagia kũraya. Nyitane na ithuĩ thĩinĩ wa kĩrĩa tũreta atĩ be the change maker. #ACT Awards for greener tomorrow. Maya mothe nĩ maũndũ ũgũkorwo ũgĩtũngana namo thĩinĩ wa website ĩno ndĩragũthomera, na ningĩ ĩno ndĩrakũririkania kaingĩ na kaingĩ nĩ atĩ nĩ iheo iria cirakũngũĩra andũ arĩa makoretwo magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, iria ciĩtagwo ACT Awards Africa. ACT Awards nĩ Africa Champions of Trees Awards. Ici nĩ iheo iria cirĩ thĩinĩ wa kategori 34 ikĩhutia andũ arĩa makoragwo magĩthaitĩra mĩtĩ, arĩa makoragwo magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, njũĩ, rĩera itheru, nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo recycling. Acio othe magĩtugwo na ngoga nyingĩ mũno thĩinĩ wa ACT Awards.
ACT Awards nĩ ũrakenyitwo ũgeni wĩyandĩkithie wĩta mũndũ kĩũmbe, mwĩta community kana itũra, ona toguo wika mũrĩ ta rũhonge kĩũmbe kana honge cia gĩthirikari, gũtirĩ andũ na amwe mahingĩrĩirio kwĩyandĩkithia. Iheo igĩitĩrĩrwo o nginyagia ciringi milioni 5 cia gũkũngũĩra andũ arĩa maranyita itemi harĩ kwagĩrithia matũra ona gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra www.africachampionsofTreesawards.org www.africachampionsofTreesawards.org. Rĩu nawe ũtuĩke gatagatĩ ka arĩa marehe mogarũrũku thĩinĩ wa thĩ na njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. #ACT Today for Greener Tomorrow. Amacio mothe ũkwĩra thĩinĩ wa website ya Africa Champion of Trees. Hatirĩrĩ mũthuri no gato kĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ twĩinũkĩre nake mũthikĩrĩria tigwo na wega nĩtũgacemania rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, twagũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria na gũcagũra kwa Inooro. Gĩe na mahinda mega. Bye bye. Inooro FM. Inooro hwainĩ. Ruto na Raila kuhonokia gavana Sakaja kĩgerainĩ gĩa kũhagũrwo. Thirikari kuga nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra Akenya milioni 1.5 arĩa matehotete marĩhi ma SHA na tabarĩra-inĩ ya ũtaũkuo-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkũmũrĩka ungumania rũhonge-inĩ rwa ũrigiti rwa SHA. God willing, from next week, we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. Tumekubaliana kwamba impending impeachment yairishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. Niĩ ingĩnyitanĩra na MCA acio nĩ hagũrwo na niĩ ndirona iro rĩa raruta. Tondũ naona mũndũ arĩ na mũgũnda mũnene atĩa, ti kuga noguo arĩ na ũhoti wa kũrĩhaga mbeca icio, tondũ 4% nĩ mbeca nyingĩ mũno. Mũtumia wa Jaki nĩ wanjĩrire mami ndũkamake mwana waku nĩ agũcoka. Rĩu ndĩrenda kĩarĩa mwana wakwa arĩ muoyo niĩ nĩ ũtire ndũngĩ ndĩrenda. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩria na gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Rĩu nĩ ahonokete kĩgera gĩa kũhagũrwo nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti. Nĩ kũrũmĩrĩra mĩcemanio ĩrĩa ithaganirio nĩ President William Ruto ũrĩa ũgomithanirie ajumbe a kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi. Nake Raila Odinga agomithania ajumbe a kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa mbunge o ĩyo. Ona kũrĩ ũguo Sakaja rĩu ahetwo mĩeri 2 tu akorwo amũrĩkĩte makaya ma MCAs ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria. We have decided to be Sakaja. No turning back, no turning back. Enough is enough. Sisi hatutabeba mzigo ya mtu, kila mtu apambane na hali yake. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe MCA gũkũ Nairobi magoto makĩrĩirie mwaki wa kũhũra gavana Sakaja kũrĩa maronganĩtie irore 86 harĩ MC gana 123 cia kũmweheria wabici-inĩ. Morotete Sakaja makĩmũkurania na ungumania, kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, kwaga kũheana basarĩ na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. We've had an executive that is unresponsive. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized. When we approve budget for infrastructure, again, the roads are not done. When we allocate money for WDF or WDP, again, contractors are not being paid. Tunasema kwamba ili Nairobi iwak tena, Sakaja must go. Na thutha wa gĩkĩro kĩa mũthenya wa ira kĩa atongoria mbunge ya Nairobi na Odinga, ũmũthĩ MC ya ODM metirwo gĩkĩro kĩa mwanya na Odinga, gũkũ ya UDA magĩtwo thigira-inĩ wa iregi nĩ President Ruto. Kũringana na MC ya UDA arĩa mauma thigira-inĩ wa iregi maugĩte Ruto amathaithĩte kũhe Sakaja ihinda rĩa mĩeri 2
gũtuithania mathĩna marĩa matarĩirie kwaga ũguo no mathiĩ na mbere kũmũhagũra. Naguo mwena wa ODM mahete Sakaja ihinda rĩa mweri ũmwe arĩhe mathirĩ kwene kandarathi arute mbeca cia basarĩ hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa ndini. Ningĩ morĩtie Sakaja abute maabitha kerĩ arĩa makoragwo me hakuhĩ nake arĩa magiragia MCA mamũkinyĩre. George Aladwa nĩ mũmbunge wa Makandara, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM gũkũ Nairobi. Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana endelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. President Ruto nĩ atĩte gĩkĩro kĩngĩ na MC ya UDA Nairobi hamwe na Sakaja, gũkũ gĩkĩro gĩa gatatũ gĩkarehe hamwe MC othe ya Nairobi hamwe na Odinga. Na tumekubaliana kwa mwezi mmoja, na pia watakuwa na mikutano ya kufanya hapa na pale, ya kufanya informal meetings zao ili kuona yale tumezungumza yamefanywa na ya gani hajafanywa. Kwa hivyo kwa mwezi mmoja atakuwa anaendelea na hiyo kazi. Gerifa Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nao aikari a gũkũ kaunti ya Nairobi nĩ marutĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩa itanya rĩa kũhagũra gavana Sakaja. Amwe marauga nĩ abatie atacokerio ikinya rĩrĩ kuona nĩ aremetwo nĩ gũkinyia motungata matũra-inĩ. Ĩndĩ amwe makĩmũtetera makiuga nĩ aturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Ndereti ya kũmahagũra gavana wa Nairobi nĩ thiĩte na mbere kũnyita thing'a mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe makenyita mbaru wajumbe ao makiuga ũtungata wa bata ta kweheria gĩko mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mũremereire. Njĩtagwo Evanson Njoroge, niĩ ingĩnyitanĩra na MCA acio nĩ ahagũrwo na niĩ ndirona iro rĩa raruta. Ukiona kitu kama takataka hii imekaa hapa, hatujui kama ni jambo ambalo wamejua, na hata kama wamejua imekaa sana, tujaona wakishughulikia. So ukiona hivyo ni wananchi huku wanalalamika mpaka wanasukuma inafika hapo mahali pa kusemekana kama gavana atolewe kwa kiti. Wakati amepata hiyo ripoti ya kwamba anataka kutolewa, ni yeye mwenyewe sasa aajibike, ashughulike na jambo kama hii, tuone ya kwamba ameajibika. Aidha kupitia hapo kwa kufanya kwake hivyo, aidha atatolewa. Kwa maana kama tutaona akishughulika, itawezekana arudishwe ama hao wabunge hata watanyamaza. Ona kuri ũguo, amwe yao maugĩte wĩra ũrĩa Sakaja arutĩte nĩ ũronekana na itanya rĩa ajumbe rĩa kũmahagũra rĩtirĩ na mũthingi mũkinyanĩru. Hiyo masuala yanifurahisha hata kidogo. Gavana amefanya kazi mzuri huku Nairobi. Amepatia mavijana kazi huku, kazi mtani amepatia vijana dinami. Tunasema Sakaja ende miaka 10. Mambo ya kumngatua atufurahishe watu wa Nairobi. Kama wabunge ndio kushibisha tumbo zao, wanataka hongo, wanasumbua gavana. Waacha gavana afanye kazi. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Shesheni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra a Kenya milioni 1,500,000 arĩa matarĩ na ũhoti marĩhi ma ũrigiti ma SHA kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wanĩrĩirie ũũ, akiuga ica ikuhĩ nĩ kũgomana na magavana na ambunge na nĩgetha makinyanĩrie mũtaratara wa ũrĩa onao marĩrĩhagĩra a Kenya angĩ milioni 1. Ekwaragia rĩrĩa kũgomanĩte na atongoria a matũra kuma kaunti-inĩ ya Turkana na nĩ athingatire mathibitarĩ matikae kũrĩhia mũingĩ marĩhi ma kũrigitwo na kũinũka, akiuga thirikari nĩ ĩramarĩhĩra. God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. Sijui kama tumekubaliana watu wa Turkana. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation. Nobody has to sell their property. Mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Na ndio sasa hapo kwa SHA tumesema kila mtu ajiandikishe. Tũgĩtigana na icio tũgũkĩra ciĩgiĩ ungumania na gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok nĩ arekereirio nĩ igoti na bodi ya shilingi milioni 15 kana mbeca baribari shilingi milioni 5. Barchok arekirio thutha wa gũkana thitango ithatũ iria nĩ hamwe na kwamũkĩra mbeca na njĩra ya thiri kuma kũrĩ ene kandarathi kaunti-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu nake gavana wa tene wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati nĩ arekirio nĩ igoti na bodi ya shilingi milioni 5 kana mbeca baribari shilingi milioni 1.5. Wangamati arekirio arĩ hamwe na ekwĩrwo 10 arĩa mathitangĩtwo na mahĩtia ma ungumania wa mũigana wa shilingi milioni 270 na mũcirithania Zipora Gĩchana nĩwe ũrekereirie ekwĩrwo acio, kũrĩa ningĩ mathirwo matigathiĩ nja ya bũrũri matambĩte kũmenyithia igoti.
Maya marathie na mbere rĩrĩ ica ikuhĩ, magavana arĩa maratungata na nginyagia ana hau kabere mekorete hatĩka-inĩ ya kũmũrĩkwo thutha wa gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania. Na mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yahithũririe nĩ irathuthuria magavana kenda arĩa maratungata ihinda-inĩ rĩrĩ magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania. Sam Njuguna ni aratucokia makinya na thutha na gũtũmũrĩkĩra magavana arĩa mekorete kĩgerainĩ gĩkĩ. Mĩaka 15 thutha wa kwambĩrĩria kwa mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya, wabici cia magavana ithiĩte na mbere na gũkũrĩrwo maitho nĩ mũingĩ, oro nginyagia nĩ honge cia kũhĩtana na ndamathia ya ungumania. Commission is actively pursuing cases worth about 1.8 billion Kenya shillings involving 822 county officials. Rekodi cia nahau kabere ikionania magavana a tene ta Ferdinand Waititu, Okoth Obando, Mike Sonko, Evans Kidero, Moses Renol Kurar gatagatĩ-inĩ kangĩ makũgwetithanio na ngukumio. To ensure that we investigate and recover assets from all public officers within the counties that are stealing money from the county governments. Waititu ahamũrithirio wathani-inĩ mwaka wa 2020 thutha wa mbunge ya Senate gũkindĩra kũhagũrwo gwake na mĩthingi ya wagarari wa gatiba. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Samburu Moses Renol Kural nĩ atuĩrĩirwo kĩoho mwaka mũthiru agĩkuruhanio na ndamathia ya ungumania. It is my all in that provision shall apply to each of the accused person. It's the law, section jointly guilty and convict each one of you for unlawful acquisition of public property contrary to section 45(1). Maitho ma EACC makĩerekerio kũrĩ magavana arĩa marĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Gavana Kimani wa Matangi wa Kiambu, gavana wa Bomet Hilary Balchok, Mohamud Ali wa Marsabit, George Natembeya wa Trans Nzoia gatagatĩ-inĩ kangĩ. Kuna kiongozi mmoja nilipigia simu na tukaongea naye akaniambia, wewe hata ukimaliza miaka utamaliza kama umepakwa matope sana. Hamwe na angĩ managũmĩrwo nĩ maroro ma ungumania nĩ magavana a tene Wycliffe Oparanya wa Kakamega, Mwangi wa Iria wa Murang'a, Sospeter Ojamong wa Busia, Wycliffe Wangamati wa Bungoma ũrĩa nĩwe wa ica ikuhĩ gũikio ngoro nĩ EACC. But somebody anataka kuleta ndugu yake asimame kura. That is why I'm going through this. But I'm sure with this legal process. Mwaka wa 2022 wabici ya DPP nĩ yateterithirie ndĩarĩ na fairo cia kũhingũrĩra thitango gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ. Ĩndĩ fairo ĩyo nĩ yacoketio kũrĩ EACC yambĩke ũtuĩria ona makĩria. Macira maya mothe magĩkĩra ũira maroro ma ungumania marĩa magũmĩire ũtongoria wa thirikari cia matũra, mwĩhoko wa mũingĩ gũtungatĩrwo ũkĩhwererekerio nĩ ndamathia ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire ungumania mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA. Na mũthenya wa ira minita ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale nĩanire fairo 1,188 kũrĩ rũhonge rwa ũtuĩria DCI nĩguo mahote gũthuthuria mathibitarĩ ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri arĩa makuruhanĩte. Ĩndĩ nĩ ikinya Akenya mekĩrĩire nganja makiuga ĩno ĩroneka tarĩ njama ya kuonania ta thirikari ĩrarũa na ngukumio. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratarĩria. All the perpetrators, be they facility owners or doctors or patients, face the full force of the law. Riboti cia ngukumio thĩinĩ wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya, gũkũ aingĩ makĩũria ciũria nyingĩ itarĩ na macokio. Mũthenya wa ira Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale nĩ ararĩkirie kũneana fairo 1,188 kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩguo ithuthurie igũrũ rĩgiĩ ngukumio, mũno makĩria thutha wa riboti kumbũka atĩ kũrarĩ na njama ya kungumia ciringi bilioni 10.6 rũhonge-inĩ rwa ũrigiti rwa SHA. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audits have been done, the system evidence is being provided and it's complete. Thĩinĩ wa fairo ici, fairo 190 nĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũrigiti rwa SHA, nacio fairo 998 cirĩ kuma rũhonge-inĩ rwa marigitari rwa KMPDU. Imwe cia njama iria ikungĩtio nĩ nyongerera ya marĩhi thibitarĩ-inĩ hatarĩ na ũtungata, ngarama ya ũrigiti ũtaha
mahanĩkire na rekodi cia maheni. Every person, groups of people involved in the frown against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law. Akenya maroiga atia igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa kwambĩka ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ngukumio ici. Ni siasa ambayo inachezwa katika viongozi wakuu serikalini, na hii siasa haijaanza na Aden Duale. Hii siasa imeanza na Rais William Ruto, kwa sababu hivi majuzi unamwona kwamba anajaribu kupambana kuonekana kwamba yeye ndio anajaribu kudhibiti ufisadi ambao umekithiri katika taifa lake, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Duale anafanya mambo ya kupumbaza wa Kenya na kuadaa taifa. Na hospitali ambazo zimefungwa, ukichunguza kwa kina utakuta kwamba hizo hospitali zimewekelewa tu ili wananchi waone kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya inafanya kazi. Na venye hand over hizo files, acha washirikiane Duale na au wengine DCI na zile hospitali ambazo zinaendeleza huo ulaghai zifungwe kabisa. Kenya ungumani ule kuo wa mbere ni thĩinĩ wa SHA tuthece tuito tuothe ne tuhate. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, na ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Nĩ tũkũigua kuma kũrĩ ũmwe wa ambunge arĩa marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge, na nĩgetha tũmenye kuma kũrĩ mwena wa thirikari kana hihi makinya maya tũrona magĩtacũkio nĩ mekũrehe umithio, na hihi ona tũmenye marĩ ta ambunge nao nĩ makinya marĩkũ megũkorwo magĩtacũkia, kuona nĩ kũrĩkĩtie kũhithũrio atĩ mabilioni ma mbeca nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩhuko na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩmũrĩka makĩria ona twakĩrĩka tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na mũingĩ wa itũra rĩa Ramana mwena wa Mĩrangi-inĩ Olkalao nĩ ũrokire kũrũrũngana ũkĩenda kĩhoto kĩa mwanake ũmwe wa mĩaka 17. Samson Kahuria akuire na njĩra ĩrĩ kĩriga kiumia gĩthiru, arerĩkana gũkua thutha wa gũtũngio bara nditũ mũthenya wa Jumaa taũni-inĩ ya gwa Kĩongo agĩkũo kũiya. Simon Igure arĩ na riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano wa aikari ya itũra rĩa Ramana maihũrĩtwo nĩ matũkũya magĩthingata kĩhoto gĩa Samson Kahuria ũrĩa maugĩte akuire thutha wa gũtũngio bara na gũcoka kũgererio gĩthaka-inĩ gĩa Thabai atarĩ nguo, agĩkwĩrwo gũkorwo aiyĩte mĩbuto ĩrĩ mĩkũrũ. O hau ũguo mũndũ ũyũ warĩ wa nduthi akĩmũgũtha rũhĩ. Mũtumia wa Jaki nĩwe wanjĩrire, mami ndũkamake, mwana waku nĩ egũcoka. Rĩu ndĩrenda mũtumia wa Jaki arĩ mwana wakwa arĩ muoyo, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Rĩra kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwana wakwa. Aikari maugĩte ona thengia arĩa mekĩte gĩko kĩu kumenyekana amwe ao matikĩtio ngono na marathiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Mĩbuto ĩno kaĩgĩ arĩ na mbeca cigana, ona korwo no milioni ĩrĩa tikaba ngĩthiĩ ngĩhotithagia gũkũ kũrĩ andũ a endi mwega na no ingĩamarĩhire. Rĩu na rĩrĩa ndaiguire niĩ nĩ ahũrwo na kana nĩ oragwo rĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndũraga ndĩmwandĩkaga wĩra na gũkũ ngũraga matunda, matharũ, mboga, waru, na ndamũne mbia nĩ akinyagĩria arĩmi. Niĩ ta mũthuri wa nyumba 10 nĩ ingĩrĩra ũmenya, no tũtirĩ twaigua ta itũra rĩa Ramana ati mwanake ũcio ena thĩna na mũndũ. Thutha wa mũingĩ kũrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Mĩrangi-inĩ, borithi nĩ matarĩirio ũrĩa gĩkundi kĩa nyanake gĩkũrĩkanĩte ta B13 gĩkoretwo gĩkĩnyamaria mũingĩ matũra-inĩ, mawaganu ma gĩkundi kĩu makĩrĩkana kũrutĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya gwa Kĩongo. Tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ikundi cireyumĩria gũkũ, kĩmwe gĩkundi kĩu kĩretwo B13 na gĩkundi kĩu kĩa B13 gĩkahũthagĩrwo nĩ ateti, gĩkahũthagĩrwo nĩ andũ na gĩgakorwo kĩna hinya atĩ rĩrĩa kĩaga mbeca kũrĩ ateti kĩroka gwetha mbeca kũrĩ andũ arĩa marenda kũrutĩrwo mawĩra marĩa maganu. Nĩ tũrakĩigua ũru tondũ mwanake ũcio witũ arorire ũru, arorire tũhũ tondũ ona gũtirĩ twaigua mũndũ ũragĩirwo mũbuto. OCS wa Mĩrangi-inĩ akĩarĩria arũrũngani acio augĩte ekwĩrwo erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, mũingĩ naguo ũkĩũria borithi gũtigĩrĩra ekwĩrwo arĩa angĩ marĩkĩtie kũgwetwo na marĩtwa mao makandĩkwo nĩ maikio ngono. Haya, nimesema mpaka kwenye tumefikisha watu wawili wamekuwa na bado tunaendelea, na mimi najua kwa maombi yenu, kwa maombi yetu Mungu atatujalia mpaka dakika ya mwisho haki itatendeka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Murang'a County, metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu?
Uthuthuria wa kinyi na wambikitwo wa guthuthuria kiria kiracungiriirie mwaki itinga-ini ria macani ria Ngere Gatanga kaunti-ini ino ya Murang'a. Mutino uria uraumirire muthenya wa ira keheri-ini ga itangi ria maguta. James Githinji ni muikariri giti itinga-ini riri na oho mumemba bodi-ini ya KTDA guku bururi-ini. Tondu ukuhutitie itinga riho ria maguta ria exterior riu itinga tanki yo yanjia gwakana ri niyo yendie ku extend inside the factory koguo no wall hanini yahutia na gutina kona damage nene tondu no distribution board ya mwaki hau yuma hau ukugwatagira chai uria ukurehetwo we intact we another section ona ndukire hakuhe na waikari aria mareyumiririe guteithiriria kuhoria mwaki uyu mbere ya ngari ya kuhoria mwaki kuma o mwena wake no ikinyite mahinyiririe thirikari ya kaunti ya Murang'a gutigirira ona guku Gatanga kwina ngari ya kuhoria mwaki. Ajetagwo David Mwaura murimi wa Ngere Tea Factory turehere ngari hakuhi kundu ta kita mabanda kana Gatanga gukuria wabici-ini cia thirikari kuni tuonetio maita maigana ona igikinya kuhoria mwaki gukinya guku gwitu gukoragwo hathara nene muno yonekete. Inoro FM ndeto kimurutio kuma Ngere Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari nĩ yũrĩtio kwanjĩrĩria timu cia mĩthako icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mbeũ njĩthĩ mahotage kuona ũndũ wa gwĩka ikinya rĩrĩa rĩgũteithĩrĩria kũmarigĩrĩria matikahũthĩrwo ũru. Rĩrĩ tana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kũhĩtũkĩra mĩthako mbeũ njĩthĩ acio kuma ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ marĩhotaga gũcemania na gũthaka na ũguo gũteithĩrĩria kũgĩa na thayũ. Nĩ twahoya manyitanĩre o kũndũ gũkorwo na mũbira ciana ici ithiage igĩthakaga nĩgetha makahota kweheria meciria macio make magũtũmĩrwo gũthũkia maica mao nĩ ũndũ wa siasa. Andũ ametherwo kaũndũ mangĩkaga agote kau ka mũbira makorwo makĩmenya atĩ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kana thaa 10 nĩ marathi kĩwanja anake ũcio matirende gũtirĩ ndũngĩthi kĩwanja wĩ mũrĩu. Ningĩ nĩ mongereire kuuga atĩ kũhĩtũkĩra mĩthako ĩyo mbeũ njĩthĩ nĩ makũrigĩrĩrio kwĩingĩrĩria maũndũ-inĩ ma ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria marauga nĩ ihutĩtie mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi wa wandi ĩno ya Mutira gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ ũrakorirwo gĩteithĩka na ngũrwe mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa kĩa Njagi nĩgetha tũkorwo tũkĩhe gĩkundi kĩa Njagi Kabwai Self-Help Group ngũrwe iria mabetwo nĩ MC wa Mutira David Kinyuangui. Karia nĩ maugĩte ngũrwe ici nĩ igũkorwo ikĩmateithia na njĩra nene. Kenjuge nĩ ndagĩkena nani nĩ ũndũ wa gũkora maũndũ mega ndigwĩcirĩtie guo ngĩũka no nĩ wega nĩ ũndũ maũndũ acio nĩ mega magwĩciria gũtwara andũ na mbere na nĩgetha mabote onamo kwĩyũkĩrĩria. Wakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na kĩndũ kĩu atũgũrĩra tũhote gwĩkũria atĩ ithuĩ itũra rĩrĩ rĩa Kĩanjagi Kabwai Self Group na nĩ tũkenete mũno. Ngĩribotera ndeto kĩmurutio kuma thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mutira gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Asanti na tũgaicokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ gũgĩtũceria matũra-inĩ tũgakĩmenya marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24 na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ otoguo ngũkũgweteire nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩkoretwo ĩhutĩtie bũrũri na njĩra nene mũno tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ tũraria ũhoro wa o mũndũ o Mũkenya wothe handũ arũma. Na ũhoro wa gũtuĩka atĩ rũhonge rũrũ rĩu nĩ rũkoretwo rũkiungumio na kũrĩ na ũhotekeku atĩ wa mbeca cia mũingĩ mabilioni makoretwo makĩnyua kagera
no gũkagĩa na kĩeha tondũ rĩrĩa wathiĩ wakora thibitarĩ gũtirĩ na ndawa, ũgacoka ũkaigua atĩ mbeca iria ikũrongoreirio kũgũra ndawa cia kũrĩa ikĩingĩra mũhuko wa mũndũ, no tũgakorwo tũkĩũria ta bũrũri kaĩ twakinyire haha rĩ. Na kuma rĩrĩa mũtambo ũyũ wa SHA wakorirwo ũkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ, reke tuge nĩ gũkoretwo na makaya maingĩ. Wa mbere, Akenya nĩ matinagio mbeca nyingĩ mũno makĩria arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ marengagwo kĩgĩna kĩnene mũno, andĩkani na andĩkwo, na nĩgetha mbeca icio ithiĩ irongoreirie gũkĩramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Na ngĩthikĩrĩria tũnua twa andũ aingĩ maugaga ona korwo nĩ tũrengwo mbeca icio hatikĩrĩ na thĩna, no korwo nĩ tũrengwo na Mũkenya harĩa arĩ athiĩ thibitarĩ akamũkĩrwo, akarigitwo na akona ndawa na akaheo ũtungata na njĩra yagĩrĩire, hihi andũ matingĩkorwo mena makaya ona manini. No rĩrĩa tũkũigua atĩ kwĩna mathibitarĩ, kwĩna arũgamĩrĩri a mathibitarĩ, kwĩna honge irakuruhana gũkorwo makĩrongoreria kũiya mbeca ciakinya o birioni 10 rĩ, reke tuge no gũkagĩa na kĩeha kĩnene mũno, na tũkeyũria ciũria nyingĩ iria ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka imwe ciacio hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tũgĩcokia makinya na thutha o hanini tu, nĩ atĩ gĩthagatho gĩkĩ gĩa rũhonge rwa SHA ti hĩndĩ kĩambia, kĩambĩrĩirie tuge o mwaka ũyũ, na tũkĩrongoreria mwaka ũyũ wĩ wika tũtegũcoka na thutha kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ngũrika mweri-inĩ wa gatatũ nĩ twaiguire mũthũrimi wa mbeca cia mũingĩ Nancy Gathũngũ agĩkorwo akĩruta riboti ĩgiĩ mũtambo ũrĩa wakĩgũrirwo wa mabirioni ma mbeca nĩgetha ũramatage rũhonge rwa SHA na gũtigĩrĩra nĩ wathinga mahoro mothe ma ungumania. Na rĩrĩa augire kwĩna ũhotekeku atĩ mbeca nĩ ciungumĩtio harĩ mũtambo ũcio, tuonire thirikari ĩkĩambũrũrũka na njĩra nene mũno, na magĩkorwo makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩkĩte na nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyorotha mũtambo ũcio. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ na mweri-inĩ wa mũgwanja tũkĩigua ningĩ ithabu rĩngĩ rĩarutwo rĩgiĩ ũhotekeku wa kũiywo kwa mbeca nĩ mathibitarĩ, kana magakorwo magĩtũmĩrwo mbeca iria itagĩrĩire, na njaa gũkorwo nĩ maretia mbeca nyingĩ makĩria ma motungata marĩa makĩkoretwo makĩheana. Na Gatũrũ ka ndeto ĩno ngwĩciria karakĩrĩ mweri ũcio ũrathirie wa mũgwanja, rĩrĩa minista mwenyewe wa ũgima wa mwĩrĩ akorirwo akĩambĩrĩria kwanĩrĩra mathibitarĩ kũhingwo, akĩamba akiuga kwĩna mathibitarĩ 35 mahingwo nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru mũno. Ũkaigua mũndũ arathiĩ kũrigitwo ta kahoma acoke arekererio, ũkaigua chanjo mbeca cia gũkoma. Nĩ tũraiguĩte nginya ciĩko atĩ mũtumia athiĩ thibitarĩ akandĩkĩrwo atĩ aheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo maita maigana ũna thĩinĩ wa mwaka, na nĩ tũkĩũĩ gũtingĩkĩhotekeka. Ũguo nĩ ndeto ĩtarĩ njega ona hanini, na nĩ wega twĩyũrie ta Akenya twakinyire haha rĩ, tondũ ona rĩrĩa mathibitarĩ megũkinya atĩ nĩ megũikara thĩ na magacora njama teno ya kũiya mbeca iria moirongoreirie gũkorwo igĩtungata mũingĩ, na mũno makĩria mũingĩ ũtarĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra motungata macio rĩ, hihi nĩ mũtugo wa ungumania twahĩmbĩirie twĩta mũingĩ, twĩta ikundi, nginya twĩta ataramu, tondũ angĩkorwo he andũ tũhete gĩtĩo nĩ ataramu arĩa marĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, na rĩrĩa tũkũigua nĩ makuruhanĩte marĩ na maobitha hihi angĩ a thirikari arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩramata kĩgĩna, no tũgakorwo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Ĩndĩ Gatũrũ ka ndeto ĩno nĩ tũronire mũthenya wa ira Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale marĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa SHA Dr. Mercy Mwangangi marakorwo makĩneana failo makĩria ma 1,000 kũrĩ maobitha a DCI, na nĩgetha gĩthagathago gĩkĩ kana ũici ũyũ kana ungumania ũyũ ũkorwo ũgĩkĩoererwo na ũkorwo ũgĩthuthurio. Na gũkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno cireyũrio, Akenya nĩ mareyũria hihi thirikari iratacũkire ikinya rĩrĩ kumana na mbũkĩrĩra iria rũhonge rũrũ rũgĩtũngĩtio, kana hihi nĩ kwĩrutĩra kana nĩ kwĩheana mareheana nĩ thĩinĩ wa bara ya ungumania. Na angĩ ningĩ makeyũria tondũ tũtinona rũhonge rwa EACC thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩretĩtio mũthenya wa ira rĩ, nĩ meheanĩte kana mena ũma na bara ĩno nĩma marenda ĩthuthurio. Minister Duale nake nĩ tũkoretwo tũkĩmũigua, ona weekend-inĩ nĩ twamũiguire akĩhũra gĩthũri na njĩra nene mũno, noguo bado no kũreyũrio ciũria cia kana kũrĩ na andũ matahutagio thĩinĩ wa thirikari, kana nũ ũbatiĩ gũkuithio mũrigo ũyũ, tondũ tugaga harĩ ũtongoria nĩ nginyagia mũrigo wa mũthia ũkuithio mũndũ mũna, na gwakĩũrio no gũkuithio mũrigo ũyũ wa ungumania ũyũ
na githungu kwiragwo the back stops ikurugamira ha no gukua murigo uyu. Reke tuko tukiaraniria hwaini wa umuthi tucire maya na mangi maingi nigetha tukorwo tugikihana mawoni maitu ona ningi tukiona kana ni ndeto ingituika ni gukinya handu negie no theri na nigetha utungata wa ugima wa mwiri ukorwo ugikinyira muingi ta uria warongoreirio. Urathie na mbere guthikiriria tafarira ya Utauku. Na kwamba guthoma ndumiriri cigana na iria undumiire kwa SMS na nigetha tukorwo tukihe kanya mugeni witu wa mbere ndona kanya no gukorwo ngioya thimu cigana na. Haya, reke nyambĩrĩrie na ndũmĩrĩri ya Mũthuri Tigita wa Olmagogo arauga niĩ ndĩrona president na maminista ake ni a Kenya marahinga maitho no gũtirĩ ungumania mararũa naguo. Wici ũcio nĩ wara gũtirĩ mbeca GA korwo nĩ wamuna korwo nĩguo nĩ kuohwo maica. Ndiuka nĩguo gũkĩminaga mũndũ gwĩtwo wamuna kuma Kĩvũrũ. Tutina muhoko na CS wogima wa mwiri na abatie atige wira tondu o neo maraungumia ucio ni wa Kariuki Ndubai kuma Kinyaga Kagio Kirinyaga County. Haya ni goko turauga atia turauga niki giatumira over 100 billion cikorwo cigitio ni gitonga wa Munjuga ni kiuria roria no kio kiuria ikoretwo gikiurio. Haya ungumania no wage guthira. John Muthoga kuma kia Matheri. Ungumania uria uri ruhonge-ini rwa Shani ugwati makiria kuri Wanjiku ni tondu ndarionaga motungata na ihenya. Korwo Minister wa Health ni agirirwo kuyeheria wira ni Kamau kuma Iria Ndunyu ya Shege. Shani njega no aria maramerutira wira ni offshoots a Kenya cietagwo Eliza ekuria Kirogoya. Tumurikaga thirikari nene tukariganirwo thirikari cia matura ni cirogotaga mbeca cingigura dawa. Cio ni woni wa Mwangangi Musili. It's even a curse to steal the money of the sick people. Margaret from Lemuru. Haya Kenya benginye hau. Riu ri ndirenda twambe tunyitanire na mwandiki witu kule mwena wa Uasin Gishu Salome Murugi tondu ndienda aturehere mheshimiwa Duncan Mathenge. O ni mũmbunge wa kuria Nyeri tauni. Abunge nio mahitukirie mawatho mana maria maramataga ruhonge rwa ugima wa mwiri na hindi ria kurahiuhite muno uhoro wa gutuika abunge ni moyaga mahaki. Nitwaiguire mũmbunge omwe wa nakuria gitaru-ini kia Nyanza tondu uria marakaritio ni president aumukaniria akiuga ati president niwe wa mathingatire mahitukie mawatho mau masha na makimuhitukiria na ihenya muno. No hau ti hongiri ni ngwenda gukorwo tukigwa kuma mheshimiwa Duncan Mathenge ni mumemba wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge atwire kana hihi turona maundu maria twerirwo ati marenda methemwo nikio twaumire NHIF tugithie SHA no maundu maria tuonete NHIF ma claims cia maheni ma mbeca gwitio nyingi gukira uria ciagirire no muturona magicokera. Hihi ndamathie ria turagira kwa NHIF ri ni kuminoria turaminoririe makiria kana hihi ni mathomire mawatho mau nigetha mataukwo wega na mamenye kuria mangithinga mahoro ma ungumania matanahitukia mawatho mau ma SHA. Haya tuma hau atwire atiriri tondu ni gukihithuritio na tugakirwo makinya ni maroyo marita abunge ri na ni marutaga wira wa oversight. Hihi ni makinya mariku megutacukia especially meta kamiti ya ugima wa mwiri nigetha gutigirira ati mbeca iria ciretetio cia maheni tina rihwo noko ni ndihe uri igucokio na aria makuruhanite ni megutacukio makinya utari na muthutukanio wa kuorotaya na ange magatigwo. Karibu sana Salome Murugi na nigetha uturehere mheshimiwa Duncan Mathenge. Ni thengio mheshimiwa ni undu wa gwitikira kwaraniria na ithuĩ na ndirenda imwe kwa gukuria kiuria gia kuga ati abunge ni makorirwo makihitukia watho uyu wa SHA wa kandi ino ya ugima mwega wa mwiri wa SHA. Dio kana hihi nuonire ta mwateng'eririe kuhitukia watho ucio? No wega tutiateng'eririe kuhitukia watho. Gitumi ni tondu mutaratara wa kurehe mubango mweru wa urigitani wa UHC ri wambiriirio hindi ya
retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta na gugikwo kindu gitagwo pilot program kana kugerereria uria urigitani ungicenjio county ithano county ya Nyeri iri imwe yacio na koguo ungirora kuma hindi yo uhoro wa kugeria urigitani kuhetukira UHC wekirwo ri thiini wa county ithano ri na haria turahetukirie watho ri ni harakoretwo hena ihinda ria kuigana ria kurora maundu na koguo ri wendekithia na riciria ria kugacirithia urigitani ri ukoretwo ho bururi-ini kwa ihinda inene to bunge no ona bunge ya 12 hindi ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mbere-inĩ nĩ kwari na kadi ĩno ya NHIF na mathĩna marĩa marĩ kadi-inĩ ĩyo nĩ monekete gũka ningĩ kuonekana kumĩra kadi-inĩ ĩno ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHA. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Hena maũndũ merĩ. Kadi ĩrĩa nene ĩrĩa ya NHIF rĩ ndiarũgamagĩrĩra mũkenya wothe harĩa arũma na kadi ya SHA rĩ kũringana na watho rĩ ifatie kurugamirira mukenya wothe ni kware mathina ma marihi kuhitukira hindi ya mubango uria wa tene wa NHIF no mathina macio ri magikanyitikana kana maimenyekere kurakoragwo guthiete ihinda inene muno na mbeca igakorwo ciurite no umuthi ri a Kenya makiona mbeca haria irorira ri irarihwo mbeca ciarihitwo muthenya wa wetano kiumia kiria kirahitukite muthenya wa juma kiumia na juma tatu ri a Kenya makiambiriria kuga onei mbeca citu ni irora na koguo ri aria mangikorwo mayite mbeca citu ri turi na ihinda ria kumanyita o riu turi na ihinda ria kurugamia mbeca icio thiini wa account cia bengi ciao o riu tondu mbeca ciarihitwo wetano na juma ri uhoro ukiambiriria kumira na gwiciria ni tukwenda tuiguanire ta Kenya tukwenda tugarigiririe riria mahiu maumire kiugo magethie na makeiriria kana riria turamona nimo maria bunge gutire mundu enyitaga bunge gutire mundu ethitangaga bunge gutire mundu yohaga na koguo honge iria ifatie kuoya ndumiriri ino a Kenya mari nayo ithie ithuthurie cithie irugamie maino wa mathenge imwire kuma haha account iria yaku ri ni twamirugamia ndungimehutia o nginya riria tugacirira indo iria irekiritwo hau ni ruhonge rwetagwo SHA. Mheshimiwa, ni wakorwo ukigweta uhoro wa wici thiini wa kadi-inĩ ya NHIF hihi ta kamiti ya bunge ya ugima mwega wa mwiri ni makinya mariku mugutacukia nigetha gutigirira aria othe marakuruhanio na wici ucio ni mahota gutacukirio makinya maria magi kiumia giki turathie tugakorwo mathibitari maria magwetetwo Nairobi muthenya wa wetatu tukegayania kamiti grupu 4 grupu imwe igakorwo kuria gwitu Nyeri na Nyeri ni tugathie thibitari ya Tumutumu na tuthie thibitari ya PGH tucoke tume hau tuthie Nyahururu County Hospital hari thibitari turonire yandikitwo hau ati Nyahururu District Hospital na tucoke tuthie thibitari turona igitwo Sipiri Nursing Home kuri timu igakorwo Homa Bay kuri timu igakorwo Mandera na North Eastern na kuri timu igakorwo mwena wa Western. Okay, ningi hena undu wigie mawatho hihi hena mawatho meru murita abunge mwirigire gukorwo mukiumba kana hihi mendekithia mwagirire kuneana niguo kurigiriria ungumania to gukorwo kiumira na muno makiria ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri watho riho umuthiri ugite atiriri mundu ranyitwo akiya mbeca kuhitukira ruhonge rwa SHA ri ari na fine ya ciringi milioni 10 watho ucio nikio turauga urutithio wira twarikia kuhitukia watho ri na presidency ya SHA ri tuneaga maurutithie wira honge cia kurutithia wira ri umuthi ni twagiriire gucimurika nigetha kumenyeke wi muici ri no nginya utwarwo mbere ya jaji igoti-ini athikiririe uira agutuire uhoro ni muigirire metha-ini rekei twenjere nigetha kihoto mwanya na fitina mwanya. Haya ni thengi ucio mheshimiwa wa Nyeri town Duncan Mathenge uria twakorwo tukinyitanira nake njeta Salome Murugi. Asante gatho muno Salome mwina mheshimiwa Duncan Maina wa Mathenge mumemba wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa giikaro kia bunge na ni agicira na twira ati wa mbere andu aria othe makuruhanitio thiini wa ungumania ucio ni mabatie gukorwo marugamiirio account ciao kana ikarugamio nigetha mbeca icio itikae gukorwo ikihuthika
atwira wa keri meta kamiti ya bunge nimegũkorwo magĩcera mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa magwetetwo na tũgakĩhoka macera mau nimegũkĩgĩa na umithio kana nimekũheana ũthuthuria ũkorwo na umithio tondũ nĩtũramonire last week marĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu magĩcera mathibitarĩ-inĩ marĩa makuruhanĩtio ungumani-inĩ kana thũgũrĩ-inĩ ya ciĩga, ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrarĩ mũru mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũguo ona marĩ ta bunge reke macera mau matigatuĩkage tu no macera, magakorwo nĩ macera mena ũthuthuria na mena umithio, na tondũ nĩ watongoria magakĩrũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ ona riboti ĩrĩa maneana nĩ yakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na ĩgĩkinyanĩrio. Na wakerĩ tũgakĩhoka ũthuthuria ũcio ũragĩkwo nĩ ũkũgĩa na maumĩrĩra na arĩa mekũnyitĩkana makorwo magĩtacũkĩrio watho, tondũ atwĩra mawatho meho na gũtiabata mawatho mangĩ, mawatho meho ma gũtigĩrĩra atĩ arĩa mekũnyitĩkana nĩ makũna nĩ mahĩtirie nĩ megũtacũkĩrio. Makinya nguoya thimũ ĩmwe tu na nĩgetha ngorwo ngĩnyitanĩra na mũingĩ naguo tũigue woni wao nĩ ũrĩkũ na tũkĩmenyekana ona nĩ makoretwo mũbango-inĩ ũcio wa SHA kana manakuruhana na mathĩna rĩrĩa marathiĩ gwetha motungata. Thimũ ĩmwe tu na nĩgetha njigue woni waku. Hello. Hello. Yes. Kide. Yo. Hasiriganja ukuri mona atunya ndo etoke buru. Mũndũ no. Eto wa mona. Yes, wa mona. Woni waku wĩ mũmemba wa SHA twambie hau. Rĩu gajuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa mbere kũgũrũ twanyinga maitho tũhana tawa njiko. Nĩguo tũgathikĩrĩria na wĩra na gũtũũra ruta atĩ nĩ kũmĩkorera thikũ ya mbeca. Nguga yakwa nĩ niĩ hana tandũ wa mona ndĩngĩrĩine maica ndĩngĩahĩtwo maica. Agacio ke maraigĩrwo matandũ tondũ thĩinĩ tuga me thĩinĩ makĩria gũthiĩ umũri macara makĩrutũra mbeca makacira nema na wanja. Na hivi macokia mbeca cia thirikari mategathage nacio. Matega mbeca cia thirikari tugemeria no wamona ngethire mona kajiamba gũtokĩrũkia hau. Thank you mũno wa muna. One more na nĩgetha ngoro rĩu ngĩigua ona ngũcoka gũkũ Kĩrĩnyaga tondũ nĩ ngwenda kũigua naguo kũu aikari ũrĩa marauga ndoya thimũ ĩno ĩngĩ ya mũthia tondũ nĩ tũkwenda tũkũmenya kana nĩ. Yes. Eti no akina baine tatoria na gũkũ nĩ kũraura ndago baitha tũrarathime nĩ mbura. Na rĩu njuge atĩrĩrĩ. Wambere tondũ nĩ ndĩronia minista wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩtwo Duale nĩ aranĩrĩire bairo rĩ. Ithuĩ tũkwenda kĩhoto. Tondũ andũ acio maraungumania no maratũma tũgathiĩ thibitarĩ-inĩ tũkaga ndawa. Nĩguo. Tondũ rũngĩrora rwacia tondũ rwokire nĩgetha rũtũrũgamĩre ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ. Arĩa othe manyitĩkanĩte Fidelis Wang'ang'a rĩ. Tũrenda mane kuonuo mwene matuĩke nĩ makuoyo na tondũ president nĩ ahotete kũhũrana na ungumania rĩ. Nĩkĩambete icicokio ũrĩa marete na matwarwo magoti-inĩ nĩgetha kĩhoto kĩoneke akiugo-inĩ Fidelis irathimwo mũno. Asanti. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũnyitane na Johnson Mũrĩithi. Nĩndakũnyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Fidelis Wang'ang'a kuma studio mwena wa Nairobi na ũtũgwa akorwo gĩtaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrora marĩa magũmĩire ungumania na makĩria mwena-inĩ wa SHA. Ndĩna mũgeni reke akorwo akĩgweta bũrũri ũkorwo kũmenya. Niĩ njĩtagwo Bernard Magondu na ndĩ mũikari wa Kagio gũkũ Kĩrĩnyaga. Ũkoretwo kwĩna maũndũ magĩthiĩ na mbere megiĩ SHA. We mũmemba wa SHA? Niĩ ndirĩ mũmemba wa SHA tondũ wa mbere hĩndĩ ndathire kũregister nĩ ndonire nda overchange tondũ ndathire beana details ciakwa ciothe mbia iria nderirwo ndĩbage ndarorire ngĩona ndingĩbota gũciĩrĩba na koguo ningĩamba ngĩtigana nayo ũguo. Ũngĩrwara? Rĩu ndĩngĩrwara rĩu no ndĩgĩcokire mũbuko tondũ rĩrĩ NHIF ndatũra ndĩbĩte 500 o mweri mini icio nĩ 6,000 mwaka. Rĩu abai njũkĩte ngerwo atĩ ndĩbage 2,500 o mweri na tiguo income yakwa ĩbugana rĩu ũngĩmĩonganĩrĩria ĩramina ndĩbe 2,000. Rĩu no imagine ndarĩbage 6,000 NHIF rĩu SHA ndero ndĩbe 2,000 nĩ njoke ndĩcirute kuna nĩguo maũndũ mathũkire bũrũri ũyũ. Umukenya rĩrĩa ũrĩigua igoti rĩronga rĩno gacoka ũkĩguma mabirioni ma mbeca nĩ marora kũbĩtũkĩra mũbango ũyũ wa SHA ũrĩigua atĩa? Niĩ ndĩraigua ndĩ mũture mũno tondũ anytime ithuĩ wananchi twaruta igoti rĩ to expectaga to pay services commensurate with the taxes that we pay. No rĩu wendera wa ruta igoti ũcoke iguage atĩ igoti rĩu rĩracoka rĩkoyo nĩ mũndũ rĩkathiĩ kũmũteithia we ta individual arabu gacoka ũkathiĩ thibitarĩ ũgakora andũ thĩinĩ wa menaguo angĩona nĩ members ya SHA mũndũ athiĩ athondeko arora ũrĩa aikarĩte ũkaiguĩrwo atĩ ndangĩbota kũbeo services
kana ringi akombiro yake ni ya 10,000 ukaiguero atia kuri bero 2,000 ati nyanya athia kerevire kanjira tiri riu agweta undu ucio uri wigwa mundu mwathite thibitari akaingato kana ringi akaga gukorwa agitungatiro ona tiri mwe kana meri tondu wa mbere thibitari nyingi wathi wauga we insurance yaku ni sai na majority ya thibitari ni cioi sa itiri bagai umenye mundu eragwo either ribe cash kwena insurance ya muthembongi riu kwa njona kindu kira kirigite kumakia ni ati ona ungiko ina insurance ya muthembongi utari na yasa nginya we ngituika etingiruta ira minister and Ndware ni arakorwo agitwara mafairo aruga ikoro igithuthurio rigetha ungumania ukorokero ne DCI undu uyu ura expect atia kuma kuri fairo ciratwarirwo kana ungeigua atia tutingi expect ati resources cia bata tondu riri ona mafairo maria mangi manatwarwo kuri DCI resources ndo itegiokaga ati very positive tondu majority andu mara kibata mbeca cia SHA magikira mibuko yao umenye no aria meragwo who is who thiini wa thirikari na riu andu acio menye makorwo na ta immunity guti kundu macira mao ati mathia magakinya mathiago gumakorira ku gatagati ungienda thirikari iki atia na makiria ifinda riri nigetha ikorwo ikigitira muingi na mubango uyu wa SHA ni thirikari ona emba ithe ubote ukiandikire tondu kiandikithiti ni thirikari ura ndingienda iki ni tore iguire mutongoria bururi William Ruto ouga ati guti mundu gucoka gucamiro na uboro wa ungumania na riu already nituonete magavana mari iteine na mangi mari iteine matwaritwo igoti-ini uguo riu niguo tungi expect mundu wothe ubutanite na ungumania thiini wa SHA gutekumakania no akirathi kiriko kana kiriko matwara igoti-ini matuiro na besides guthi gutuiro veka close kangi kagiro ni gwikiro akora rungumanetie milioni 200 ici akamiko cua ni acokia tondu majority yao matengeciaga makoro macingite account-ini ciao okay una mwiboko na meria president ati ni kubara na ungumania leke tuge bau no njuge yes and no tondu ona previously anebita publicly nakuga ni kuburana na corruption pio ati nginya itweke zero no twacoka twarora maciaro na cieko iria ciebori cia kuburana na ungumania ukona itiratwarana na miario asante na wakaigwa Findere icio ri bwana Magondu tukwaragia nake ngucokere mwana kujiga studio mwena wa Nairobi kuma county ya Kirinyaga Jitago Johnson Mureidi. Asante sana na muno makiria kuri muthuri ti Magondu ni acira wega na ngwiciria undu mwe andu maretikaniria ni ati bara ya ungumania ndifatie kunirwo ritho ifatie kurutirwo ndwara ciothe njokie ngatho muno kuri we wothe wanyitanira nani hwaini wa umuthi tabarira-ini ya utauku ngatho ingi cia mwanya kuri andikitwo mohoro Johnson Mureidi Salome Murugi ona Francis Madi ni ngucoka ringi cia ndatha 4 cia tuko